njoke guthama gaturu na manda angira mukingo na ndiukona utapata malipo bana waimire Nairobi wathokia rĩtwa kai warogirwo mũno kĩa gĩthama ciĩko cia majengo harĩ itũra cuma ya kwĩrĩriko ya gũkuora wacambithia mũkaguo nderĩ kugerwo mbuni akandĩtũra wahora nyororo kokoro-inĩ atĩa wahora mbiraka wacereirwo kũ tondũ nĩ ũrĩ bũgũga ũrote na gwitũ tũkehumbe mwe nama ĩno thĩ nĩthũkĩtio nĩ ciringi kĩhiũ mwĩrĩ arenda gwĩtua kijana mĩciĩ yao magakata Babeli gũtirĩ ũngĩũria ũrĩa ũngĩ watindate watiakĩre mathahu wenda ngwĩre mũkingo ndũya thuri mũkororio gĩkũyũ-inĩ thuri ndwathiaga ũguo Kamau no nginya ũngĩaruta thĩnjo ũhũrwo na tathatha guoyo kume ona korwo rĩ mĩguĩta njege ũtahĩkia ũtarĩte ciana iria wanathũkia irogũthũra gĩkũyũ-inĩ ũthuri ndwathiaga ũguo Kamau no ũhũrwo na tathatha guoyo kume ona korwo rĩ mĩguĩta njege ũtahĩkia ũtarĩte ciana iria wanathũkia irogũthũra ũtarigithĩtie we asante sana etagwo Joseph Kariuki wa Kiaro Tara no na iga gĩkũyũ-inĩ eni ciana iria wanathũkia irogũthũra atia gĩkũyũ-inĩ ũthuri ndwathiaga ũguo Kamau no nginya ũngĩaruta thĩnjo ndũngĩgũkorwo ũgĩthiga marigo no nginya ũrute thĩnjo gĩũtiendaga wana ithuĩ ũkũya thuri mbũri ndũngĩgũkorwo ũgĩthiga marigo we no tũgũceme oro ũguo tũgũceme ũkore rĩ tũtonye tũkore ona nĩ hĩndĩ ũhakĩtwo ciumbĩ ti ciumbĩ ũhakĩtwo maguta ma kũrĩa nĩ mũhakĩtwo kana arĩmis na nyina ngaraikarĩte hau nake arathiga waru nake agakũrengereria marigo aiganĩrĩire magũrũ ararega gũkũnengera waru nĩkĩ agakũnengera mamena methina ona waru agakũnengera nĩkĩ athuri thikũ ici nĩ maretĩkĩra we kwĩna athuri taramenya kana nĩ rwaya mathiĩte magacoka gũkũ ona waru agakũnengera nĩkĩ ũrĩkĩthiĩ gwetha mbia nĩ cia ciana cia thukuru na cia kũrĩha cukuru kĩũria nĩ atĩrĩrĩ we ũrainũka wĩra wa kũruga ũkĩrutwo nĩkĩ ũrathiĩ gwĩka atĩa kũu atigo ũrarugwo ũrathiĩ gwĩka atĩa kũu ũbataire gũkinya ona ciana irĩte ũgakinya ciana irĩte atĩ irio ciaku irarutwo hotpot-inĩ kana akaingĩra agathiĩ agakũhiũhĩria nĩkĩ ũrathiĩ gwĩka tene na ngũrire baithe wĩ ngoro ya mũndũ ĩthugundagwo mwaganu na ithuĩ tirathomire maandĩko haha rĩu wathiĩ wakĩra hau na githĩ ti waganu ũkwambia gũthugunda rĩu ũkirĩte hau ndũikaranie na gũkũ na andũ mwĩna andũ na gũkũ rĩngĩigua maũndũ marakũhingũra meciria ũkaigua onokorwo no siasa ona ũgakũhingũka meciria ũigua masiasa marĩa marahũrwo na njũragia atĩrĩrĩ atĩ ũrathiga marigo nĩguo wendwo ũgacoka igua guka wanyu arĩ na atumia atandatũ na ndathigaga marigo arathikira wake
Ukarigo we urathiga wendo kaya cio mamuthuire. Nende to ni atandatu. Na o mutumia na ciana ithano. Mutumia na ciana ithano. Amutigike mwana mutendanite. We na ndathigire marigo. Yes. We urathiga marigo niki? Tha icio we kugika atia? Guthungite muno. Ni kuru muno. Kwajana ke amakinda gwonjwire thamba ciwa paciwa ri. Ai ucio ni raithi muno maundu mareka ona ithu magaturigithia. Ugakora ati aikarite hau uguo anekeretwo marigo mutumia nake haria ni twaru arathiga. Waraika kunekerwo marigo. Agurire sturu ndaihu no kandaga mbira. Kari sturu ndaihu akoragwo nayo. You can do. Yes. Ni thora wonaga. Ule mundu ajiraga ke atiriri we gwake mutumia ake ndari amuhurira nguo bathi wanyita tondu riu hindi ria muhikagia ri hindi amonanaga akimuhikia we ari wa kumwera Gudu akamunyorothera wega muno. And he had a lot of patience. Yes. Go ya mabiriri amerutaga wega taki. Oria mabiriri gutire ararugia. Gutire arugagirira. No riu ni aremirwo ni kuma hau tondu riu ri. Mutumia akimwiraga akamwira riu ri. Ni na ni ukwendi ndikwe ukuhura nguo bathi ri. Yes. Riu go turakijira nguhuria nguo bathi ciake. Riu kinya cia mutumia. No anekeragwo. Mukora kanya muine karia agoka hano uguo. Ona njirie ndari kau. Aigagirira riu uriri. Agicikonjaga agicikagira hanga-ini. Ukaiba mutumia ngora ati tanyorothera kau. Nene ngurwo munyorethere. Ni teri yuma kanua-ini ka ng'ombe. Riana. Ndigo guo. Ngora yayo. Oba ugekira mwangi wothe ugakinya muico. Mwangi wa bani. Ugakinya muico. Na gwe tanyorothera kau. Wake mwaniria. Agara muthuri hau uguo. Agitagiriria tumai ni getha ndikahe. Tungigukorwo ngiruta mitugo iri. Ni kwa athuri kindu. Gikuyu ni uthuri ndwathiaga uguo. Aca. We wira waku uria maina ndindaga ngicokera haha. Make sure that waku gwe sawa. O mira kwiria ungithaka. Yes. We make sure waku gwe sawa. Gwe sawa. Andu acio ni mararia wega. Ni maranyua wega. Wanyita. Na andu acio ni maikara wega. Nduri na ngui na randirodi. Nduri atia. Wanyita. Riu we wa make maundu macio makorwo me sawa ri na me settle. Atiri undu ungi. Ona kone randirodi ona korwo ni muragiana nake ri. We ni uria mwaragia nake. Ndathiaga gukora mutumia. Aca. Okorwo ni mwarimu ni uria mwaragia na mwarimu. Exactly. Ona korwo na mbeca kuna school fees ye gathira. Uria mwaragia na mwarimu. Uria mwaragia na mwarimu. In fact ona tia utuma mwana mwarimu mutumia thukuru. Witware we mwenyewe. Mucemanie nake kimwanaume. We maundu macio mathie wega ri. Uthire ona mutumia ndagetekera uingire riko. Aca. Ndagetekera. Uingire riko. Ndagetekera. Aca. No aiko we na mathina ukoragwo na mona nyumba ni rahingitwo no nginya ungithiga marigo. Na nduma kana ukaga ukerwo tigeire mbeca rucini ukauga nduri ugacoka ugakora kwi nyama yagurirwo na ndui kuria yumire na ukaria ukenete ona tigati ati kuria ukenete gukima kunyita uginya nyuko na maguru uginya na maguru na muiko Fio by the way I don't know no kwambitha gukerura mai makiria Nasini ngesi kioma muno kokerera tumai. Wekimaga. Gwenda mundu arutanirie. Nigetha tukaigaga atiri tukakwiraga ati gikuyu ni thuri ndwekaga atia. Ndwathiaga uguo. Ndwathiaga uguo. Tondu ni turi gukora. O gutuke na tari ithako ri. Yes. Na ngamba to gwicite acingi ukagwa. Ano wagiriria githeri. Yes. Ukona atari. Ginya kehena we ambe athie mucemanio. Ya guthia gitati kiao macemanagia. Tondu we wagituikire mundu wa guikara hau ri. Nduri undu ungi uthutha na mbere ri. Yes. Na nduri undu munene wonaga ri. Nduri undu munene wonaga. Aca. Undu munene wonaga. We maundu maingi muno mari arume mekaga we utareka. Na we riu wikaga macio atumia mareka. Aiko ndureka mari arume mareka ri. Ugwika mari atumia mareka. Utafanya hiyo anafanya. Ege guteithie ngwire. Kana kari thambagio kanegerwo hake maguta. Giaku. We kirekaga andu anacia maguru. Ale mona ikireko na kaduga. Ngwire.
kuri athina ithu twakora ikoino thuri ndakagatya ndwathiaga ũguo ono muthuri ni kwamburura meciria yes ukona fa watiga kuona gatuo gukundera hau ukona fa kidogo gutiramakania but live in your means hai hau uramenya tiga guthie ninge muno ndugatengere no thi hari uramenya ati hau wi sawa ndungiurio kiuria ni gwatha kumoria kamoria atiriri mundu muhutu makauga tutihutite no riu gukwaga ni kuturakwaga muno mwana utainukite utaiga uigatete thukuru aca ni tui no ni araukite kauga ati mwarimu ni aramwirite he kanuti aranetwo na ndagathoma ndio na wiritwo clear balance na nikio utanjirite na ndina mbia icio haha takanengere no konduri we ndutaki anduri ame anduri akitu taki ucio magara ruci ndukamba kuroka kwi mwarimu ugathi ukamwira riu mwarimu ri ungiriririe handu njohetie ndathi handu na ndirakora ni mwarimu ri ni you means ni uramenya kuria uigithitie mitego yaku here and there tondu murume ni kuiga mitego here and there stream cinde cia bia kuria bia ciukagira tondu bia ona warega gucietha ri ona warega gucigira mitego ri ciaku e mundu ungi uracigira mutego koguo no nginya uigire ciaku ki mutego tondu uramenya raini ira ciekaga ciukagira no ndungigituika ati uikarite oro uguo raikara oro uguo tariu ta imagine we wona wathi watua mahuti na kuu kenda ma ng'ombe ri wanyita we warikia gutua mahuti ri we tiga mahuti na kuu abata wanyita ira mutumia thie weterere mai ma gukama kama ri we cio ni wira mwega waku no tiung'ang'ane ati na murigo wa mahuti wa thara kana thangari ugutugutite kundu mundu aiga gwake uri oi wa Victor mahuti ndatiga hurungu wa mwembe ukawapatiria ng'ombe eri ucio ni mucio wa mwanaume we ni mwanaume ati ung'ang'anite nginya wina mukaringuria wa mutwe nigukua mukwa wa mahuti ma ng'ombe ucio ni mucio wa mwanaume ukimwira ucio wa mwanaume ni kuria kwaragio maono agua mirigo iri taturi ukamwira riu ri my dear ndeciria atiriri tondu mirigo iyo kwa Joshua ukete mahuti maracokete gutu mundu gukua mirigo etatu ri kwambatia kirima giki reke ngwire mundu gikinya handu andu makua utuaga ugetana ng'ombe ri ng'ombe no ndirona tengi kuraga we na tondu kwenda kurage tondu ndiige kuraga ingetigwo nau ni tukugura bunda haya na ndaigua ni uranjeciria meciria mega no ninge ngari gwa kienda giki gitu bunda ni rihota kwambata kirima giki we tukaba tugurage riu mahuti no tugure bunda ndikwenda coka uguo akaigua wina maono kirina maono no ndiramenya we buti bunda ngigura bunda ni ng'ombe mukwendia ng'ombe mukwendia takiri bunda na uthio ndungi uthio ndungi mambo ingine mundu mene gucora ugacora ukona ni marakua mai kuma kuria kienda na kiria na mitungi muno na rwirwe na maikurukagira mugunda-ini wanyu rwirwe na kuo kwanyu wanyita ukamwita ukamwira maidia mai bando na tame ukura na ciana ciakwa tondu nacio ng'ombe ici ng'ombe nacio ndireke iranyua kunyota niguo ni bwana ndona atiri igirekereria ng'ombe icio uri ikumuraga ndeciria atiriri mwicho wa mweri ri haruruke Nairobi haruruke Nairobi thiĩ ngethe mbombo ya kuhura mai ni karuta mai kianda nacio baibu ici tigwiko ire nyingĩ mũno kwambata gũka nginya haha nĩ ũndũ ũkĩgũra nginya baibu nĩ Ngai ũkũrehe niĩ ndĩrarehe mbombo baibu Ngai nĩ akũrehe niĩ ngũrehe mbombo acũnũka gũkũ nĩ mĩkwa arakĩigua wĩna maono no rĩu okorwo ndũrĩ na maono ũgũthiga waru no guthiga haru turia twetagwo tũbiribiri athire mũgũnda gwacimbũrio ta ikũra kũtarĩ kũracimbwo kũndũ kũmwe kĩndũ kĩrĩa mũndũ metĩkĩrĩtio rĩ no gũikara hau mũthandũre mbembe okorwo wĩ ĩria rĩ no mũthandũre kĩ mbembe no rĩu ti mũndũ akwĩre atĩ wetanage hau etage kĩhĩ gĩake we Jani
Tara maguta macio mari meci thogu yake moko nigetha thige marigo maya. Oh, thiga marigo tu. Utarira maono? Yes. Oh, thiga marigo tu. We ta thiuria ndu ta wa my sister. Umorie kana ona ndio irigo riko ri hana atia. Ari we akiria. Reru. Kana reruge. Rerugetwo. Ari we akiria. Process yo ri thia ri keru handoi. Process yo ri tuika ati ni ri arugo ri gathie metha iguru. Iyo ndoi. Aza. Wanyita. Nani ukara mundu me ukithondu wendari na maono ri. Ndari no horo wa ruciu. Nake mutumia wake akamenya we nawe ukona maono compensation. Gathimo kare ka ngiri. Gaka sauta kababe. Tukena ko. Ukaiwa muria tiriri. Wajani. We mucie. Ndi haha horerete haha nja. Ndi haha kamutini no to ka ruru. Ndona ta tugucererwo ii. Na riu nguciragia tiriri. Tumarigo turari na hau thiine na tutuma ri. Na karenge ke hau. Ndwe uthigagire. Thiga tu. Tondu ngire haha nja ri. Ugoya maguta mari micio kahaka moko. Acio goya marigo. Goya marigo. Kana ugekira mandathi mane mathiria manaironi. Urute ko mandathi manaironi. Urari woguo. Kari te moguo kari wo. Oguo uri thiurukite ara tweka atu ihe. Acio kari tinangi. So kari tinangiria thaburia ina mai. Ukaigua uri ari ragwa. Chacha. Yes. Eko mai ndo kirira ngagira hau. Ukaima othiga twaru by the way. Na ito piripiri. Ito to nini tuma mugunda-ini ugicimburio na guku gwitu. Urang'ang'ana na tuo. One turia twathigaria waru ni iracokirio mugunda iria ciena mutwe mwega. Mutigeirwo piripiri hau nugo urang'ang'ana naguo. Ukaucoka ugacoka ima hau. Ukoya nduma. Nduma ndithigagwo ta waru. Aca. Nduma igagwo thi. Kameharurukagio ku. Kameharu. Warikio kamekenyuria. Ukameringa kwa gwikira na thaburia uiwe chacha. Karenge riu na kokoya. Na no wagothima. Ndamenya irengere riraigana waru icio na nduma icio. Kare theco oguo. Ugaikuruka. Ukaharuruka na rio oguo. Kabatura. Bas, ukaruta iria cia thiini. Ukaiga kando. Wanyita. Kuma hau ni kuri thiga wega riu. Kariwa wega irenge riu. Ugacoka karitinangia wega na irenge ritinangagio ta nduma. Aca. Irenge riheagwo gitio ni ria turagwo. Ni kona shape. Ni ria turagwo. Nduma ni ringagwo wa thaburia. Nigetha ugaikia haria hathuku karuta. Utari na maono. Ucio niguo wira uria rirutaga. Ukuruta wira ucio. Na mutumia rikoragwo na kuga kuhurira thimu. Akirwa we kaha. We oikaria na ithuĩ twagũkora tũkakwĩra atĩrĩrĩ Ũgĩkũyũ-inĩ ũthuri ndwathiaga ũguo twĩra kwendani Ũgĩkũyũ ũrĩkũ mũndũ naige gwake ũrĩa oi hũre kabisa ũyũ nĩguo mũnjica wa gwakwa no korwo ũthigaga waru na ndũma na ũkaruga ngima na cai maica magakorwo me sawa ruga kiu nikio kiama giaku uringaga kuu na nikio kihiko giaku gikite atia kirumite gwe kungi muthuri agika uguo mutumia no guthia ngithi akarigwo ni kiarahithirira no waku riu angituika ni akuhuragira na ngaigwe very comfortable akwira uthige kiria na ukwira hate maima ngukuri nio me kiama ya he andu akugera kiama na mahota gucererwo na gikiko giaku mutirwaga mutire bara ri gikikari uguo tondu wa riri gwe kundu gutararuga athuri matiraruga na athuri matiragwo kira kingi kuri we ni kuwa marigo no twagukora ri tiga ugikuyu-ini ri uthuri ndwathiaga uguo uthuri ndwathiaga uguo na twakurigana twakwira okorwo ni ta guka wanyu ri okorwo guka wanyu ari na atumia anana na ndathiaga marenge aca na no mamwendete atumia acio no mamwendete no agikorwo we ni wagarurukire guka wanyu ukiona guthiga marenge niguo gugutuma wendo ri so be it we dareka twina mbia ni cigana umuthi umuthi ciringi 8,000 Kenya shillings oh yes na turauga atiri haha hena iratathi haha hena macini
maturaiga macini ino ri no mekore nyumba thiini no mekore nja in fact macini ino ni koragwo kanitha-ini nyingi ni koragwo kuo macini iyo na macini iyo tukiuge no macini njega irutaga mawira mega ndu kuona igatuma maundu make atia magire riu haha ni turakienda utwire atiri we wathikiriria uraigua giki tariki thank you waigua kiu tariki uraigua giki tariki hii wewe unasikia ni kama nini aturaiga hatikaga iratathi kiu hari aja yaku ri hatikaga iratathi na macini iratathi na macini uria kurathie na mbere we ni wogutwira riu we turenda utwire atiri tondu ngura hena macini utwire ni ri kuyo na niki kirathie na mbere na nä itha-inä rä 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 a thinacara tũkwĩraga mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka nĩ tondũ nĩ thimũ tuoyaga koguo tigũ twandĩkĩra SMS no nĩ thimũ tũrĩkorwo tũkĩoya itha-inĩ rĩrĩa rĩa thinacara for 8,000 Kenya shillings. I'm telling you, asante sana. Na gwa kahinda nĩ gũkoretwo mwaitũ arĩa makoretwo makĩng'ang'ana na ng'aragu ĩkamahatĩrĩria o ati ona matirahota ona kwĩgĩrĩra gĩa kũrĩa metha-inĩ na ũgakora amwe ao nĩ kũrarĩra oro ũndũ ũmwe na gũtindĩra na no wega tũtuĩke a kũmateithia tũtuĩke kumahonokia kiundu giki makorete gya kuhuta nigetha tuhote guteithiriria atumia tuteithiririe ciana andu akuru na aria othe mahatikiririo ni ng'aragu aha niho ndirakuririkania Kameme FM na Safaricom mokite na mubango uretwo pamoja tuungane na thiini wa mubango uyu wa pamoja tuungane no utumire bonga points guteithiriria aria magomeirwo ni ng'aragu kiro rabatara gwika no guthii thimu-ini yaku kuhinya *126# ucoke ucagure pamoja tuungane urumirire makinya. Na kwa loto guririkania muthenya wa umuthi gukoragwo na draw imwe iria itwitaga mega draw iria ikagwo muthenya wa umuthi itha-ini ria thaa 4 muthenya wa umuthi no winukie kimanjika gia shiringi nginenge shiringi milioni 10 mbeca ici no ikorwo ciaku na thiini wa draw ya keri winukie shiringi milioni 1 ona indo ingĩ itiganĩte ta bill ya mutu gas full tank cukari gunia ya mucere maguta kilo 20 shopping oro nduma na cash vouchers na guririkania oro wa kujimarisha na Toyota gari njerũ ya muthemba wa Toyota Probox muthenya M-Pesa paybill kira paybill number 777 0 account name kira Kameme hari ha amount urathaka na shiringi 99. Giki gigithaa gia kwihumukira giki gigithaa kiria ukoragwo gicomoka ringi no umira wira-ini waku kiria urabatara ni guikara thi joint indira wendete nigetho enjoy muciuba waku makuria kwa East Africa Breweries kaikurikania giki riu ni githaa kia bei ya hwaini bei njega bei igutuma ukenere njohi ciothe cia East Africa Breweries kenera njohi cia East Africa Breweries iria urakenderio na thogora mwega njohi ta Tusker Lager Tusker Cedars Man of Black Eyes John Walker Black and Red Gilbert Black and White Captain Morgan Kenya Cane oro domwe na Chrome Vodka na no tonye rurenda-ini rwao rwa bar.co.ke nigetha uhote kumenya kiravu kiria gikukwiriirie na kiria kirendia njohi kana irakendia njohi ya East Africa Breweries na bei ino tureta ya hwaini ita ungikorwo wi kuria mwena wa Karatina no wingire kiravu gitagwo Starbucks haria Karatina town kwina Tyrad Resort o ku mwena wa Karatina Matimes Resort kwina Vintage Karatina town na gikorwo wi kuria kundu gwitagwo Ebu no wingire handu hetagwo Holiday Inn Kivugu ogukuririkana njohi ndikendire mundu takite meke 18 nywa njohi no vasiri na tukanywa njohi ucoke twarithie ngari ana tukuringagiriria we utathecetwo janjo ya kwigitira na COVID-19 witikira guthecwo ni tondu janjo eno ni thuthurie oria kwagiriire na ndiri oru ono mwe ngikurehera na iguru ria mothe ngai kuririkania ati no wega
utigirire ati na wagia no gitiri uyu twitaga na bemwe kana immunity theini wa mwiri waku nigetha mwiri waku ote kuhurana na murimu uyu kungikinyanira ati we no wacemania na germs ici agitigire wi muthece no teithiririe ona aria angi uramenya matithecetwo na njira gutigirira ni mekinya thibitari ro makwiriirie nigetha mahote kwamukira njanjo ya COVID-19. Ana ministry ogima wa mwiri ni ramumenyithia ati mutigetigire side effects tondu irathiro na ihenya na cigikara muno wikinye thibitari ni riri hakuhi nawe kana wingire rurenda-ini rwa Pharmacy and Poisons Board ndirwo pv.pharmacyboardkenya.org. Ndio araiga utari na maono ni ukinya handu mutumia agakwira ati warike gugithiga mariguri uguthuke hau mugunda utwe gitunguru na wanure nguo tondu kahana kura na boli cicokie Sakia burigiu itigarĩtie ndagĩka 18 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Cascade Institute of Hospitality. Aya nĩ njorua harĩ ũbundithania wa kothi cia hospitality na tourism. Nĩ kũndũ kwega gwa gũthomera na kwĩna arutani qualified. Thukuru nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri nĩruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH, rũrĩa rũheanaga diploma na certificate courses iria itambũrĩkanĩte ni Celebrity Cruise Ship ta the Royal Caribbean na MSC. Intake nĩrathiĩ na mbere. No tuhũrĩre thimũ 0703 777 kana ũke wĩyandĩkithie na njĩra ya gũtũcerera Cascade Plaza Thika. Tũgũtue njorua. Mbogia EPL rĩu mwĩ sorted. Muciothe magana matatu ma mirongo inana cia EPL rĩu cie live thĩinĩ wa K24 Plus app. Ndũkae tũkuone nditimũrano ici, timu yaku nĩ gũtambũrwo kana nĩ gwĩconorithia. Rũmĩrĩra timu ĩrĩa wendete nginya ĩiyũkie gĩkombe thĩinĩ wa K24 Plus app. Radio Tatua na ndeto iratũkinyĩra nĩ atĩ Akenya guothe bũrũri-inĩ no marathiĩ na mbere na kũgetha na Tatua. Reke njoe thimũ ĩmwe haha. Hello, nimevuna nimevuna rĩu nĩ kuongerera stoko. O muthenya no wihotanire 100,000 shillings thĩinĩ wa Daily Vuna Cash. Ningĩ kwĩna mbeca ingĩ ciringi 100,000 guaranteed Vuna bonus thutha wa ndagĩka 30. Ngari ya mũthemba wa Suzuki Maruti van ingĩra M-Pesa, ĩkĩra paybill number 150 account, wĩkĩre namba ciaku ithatũ cia mũnyaka gatagatĩ ka kĩbũgũ na kenda, ũrũmanĩrĩirie na kiugo win amount, wĩkĩre gatagatĩ ka ciringi 10 na ciringi 1,000. This message has been approved by the BCLB. Safaricom rĩu nĩ mokĩte na mũbango ũretwo 2-in-1 na 20 bob. Wona wahũra *444*22# nĩ ũrakenera 2-in-1 offers. Kũmenya ndeto makĩria nĩ o rũcinĩ tũkĩrahũka mĩtambo-inĩ ya kameme kayũka mũingĩ. EPL maskani onegwo muci wa dereti cia EPL adereti kana game analysis ya mechi ciothe magana matatu ma mirongo inana uraciamukira imwe kwa imwe akuitukira K24 Plus app. Kenera preview shows, review shows, pre-match analysis, post-match analysis, oroduma na Premier League goals na magima igimege EPL then wa K24 Plus. Nige EPL maskani ni komoshi wa betting odds iria joga makiria. Download K24 Plus app kuma Google Play Store ona kana App Store ya thimu yaku. Na kwa loto ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mega draw. Mega draw nĩ kuga atĩ no ũinũkie ciringi milioni 10 thĩinĩ wa the first draw, na gwakinya ni the second live draw ũinũkie ciringi milioni 1 ona kana ũkue indo ingĩ itiganĩte ta bill ya mũtu, gas, full tank, sukari, gunia ya mũcere, maguta, marita 20, shopping oro ndũmwe na cash vouchers 14. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ K24 Plus app.
Bogi ya EPL rĩu mũrĩ sorted na EPL maskani. Game ciothe 380 cia EPL rĩu ci live thĩinĩ wa K24+. EPL maskani ĩrakũrehera ndereti cia pre-match analysis, post-match analysis na ingĩ nyingĩ thĩinĩ wa K24+. EPL maskani nĩ mũciĩ wa betting odds iria njega makĩria. Ikara wĩ mbere na ndereti cia EPL na 10 bob mũthenya mũgima. Download K24+ umuthi kuma Google Play Store kana Apple Store ya thimũ yaku. Kameme kayo kamoiga tukigashirithia ndogo itu ona muno makiro na rĩu no twamũkĩre wega sagana 101.0 FM mũtambo ũkĩmenyithio nĩ Jordan Driving School Thika. Rĩu Kenya ng'ima gũboneta mbĩte kũna atĩ thukuru ũrĩa ũngĩthomera ũtereba ũhekete gĩtĩo na wa high standard nĩ Jordan Driving School Thika. Tũcerere honge-inĩ citũ Alisa Plaza Thika, Kwame Nkrumah Street, Thika Makongeni Phase 4 kung'ethanĩra na Madaraka Market, Thika Kiganjo Corner 1 Kiambu kung'ethera Equity. Thimone 0715-777-000. Kana warga Kiugo Jordan kore 0715-777-000. Jordan Driving School, a legacy of competence in driver training. Yes, sir. Hey, bro, you still enjoy balozi? Ah, of course, bwana. You know now you can. Can what? You can, bwana. Can do what? You can have balozi the way you asked. I can. Exactly. You can. Balozi beer is now in a can. The same taste of greatness that you enjoy is now ready for your favorite occasions when you want. You asked, we answered. Taste the goodness of balozi in every sip, now in a can. Hey, Chief, can we get another round of balozi? Yes, we can! Not for sale to persons under 18 years. Excessive alcohol consumption is harmful to your health. Please drink responsibly. Zaidi ya Wakenya milioni 3 wameathirika kwa ukosefu wa mvua iliyowaacha bila chakula. Tumeungana kwa moyo wa Ukenya kuwasaidia ndugu na dada zetu walioathirika na ukame. Jiunge nasi kwa kubonyeza *126# kuchagua bonga points au pesa. Pamoja tuungane. Asante sana Lotto Foundation kwa kututembelea, tunasema asante. Tumesafiri. Safari ya hapa si karibu. Gari hizi ambazo tumekuja nazo, mabamba zimeng'oka kwa sababu ya hali ya barabara, lakini tukasema lazima tufikishe tangi kwa hao watoto wa hii shule ya Embarbal. Tulipofika hapa kuona hizi nyuso ambazo zimetabasamu, wamefurahia kuwa wako na matangi ya maji, hiyo imetutia nguvu. My name is Teresia Tikoishi, the head teacher Naningway. Thank you very much, Lotto Foundation. Thank you for your help. Oh yes, rĩrĩ rĩkoragwo ĩrĩ ithaa rĩa kwĩhomokera, ithaa rĩa kũhorera thutha wa gũtinda kũrĩa wagĩtinda. No ithaa rĩega rĩa kwĩhomokera we na njohira wendete ya kuma kũrĩa kwa East Africa Breweries. Githaa kia bei ya hwaini, bei njega, bei gũtũma ũkenere njohi ciothe cia East Africa Breweries. Kenera njohi cia East Africa Breweries irona kendio na thogora mwega, njohi ta Tusker Lager, Tusker Cedar, Smart of Black Eyes, John Walker Black and Red, Gilbert Black and White, Captain Morgan, Kenya King, Orodoma na Chrome Vodka. Na no tonye rũrenda-inĩ harĩa bar.co.ke nĩgetha wone irabu iria igũkwĩrĩirie na iria irakendia njohi cia East Africa Breweries na bei ya hwaini. Ũngĩkorwo kũrĩa mwena wa Embu ingĩra kĩrabu kĩretwo Pub 100 kana kĩgĩtagwo Chill Hub Pub Gakwegori, kana Village Gardens Gakwegori, Step 2 Ebu, kana Boma Nyumbani Downtown, ona kana Holiday Inn Kivogo, kana Kwacha ona Vanilla Bar, icio iri kũrĩa mwena wa Ebu. No ningĩ ũkũrikana atĩ njohi ndĩkĩenderio mũndũ takinyĩte mĩaka 18, ndũkanyue njohi gũkĩria gĩthimi, na ningĩ ndũkanyue njohi ũcoke ũtwarithie ngari. Ekehada munyugi ithaa rĩrĩ
na hekirekia kwihanda thaa 11 jogwa washira na ukoro haha na mamo maria tuhariririe ni ati igoti kurekia mubunge Didmus Baraza na bodi shira ino gumugumire wigie uragani na thondeke indo cia jua kari Nyahuru gutariria mwihoko wa kugashira kwa wonjoria. Ikara mitambo-ini ya Kameme kanyo ka muingi ikihanda munyugi ithaa riri tukumenyithia macio na mangĩ maingĩ twamũkĩre kũhĩtũkĩra www.kamemefm.co.ke, Facebook Kameme FM Official, Twitter @Kameme101. Kumbuka wakati ule tuliweza kukutana na kuwa na muda wa kufurahia pamoja, wakati ambapo kazi, shule na maisha yetu yalikuwa ya kawaida. Tunakuhitaji ili Kenya iendelee kusonga mbele, kwa sababu bila chanjo ya COVID-19 maisha na kazi zetu ziko hatarini. Pata chanjo leo, ujilinde wewe mwenyewe, familia, jumuiya na nchi yako. Tuhimize watu wengi zaidi wapate kinga hii ili kulinda maisha na kuendelea kufungua taifa letu. Tembelea kituo cha chanjo kilicho karibu nawe au fungua portal.health.go.ke ili kupata kituo cha chanjo kilicho karibu nawe. Tusaidiane kuendelea kufungua Kenya na kuokoa maisha. Tunakuhitaji. Pata chanjo. Kaa chonjo. Ujumbe huu unaletwa kwako na Wizara ya Afya kwa ushirikiano na Safaricom pamoja na washirika wengine. Thukuru uria ungithomera guku bururi-ini wa High Standard ti ungene Petans Driving School and Computer College Safety Award ni undu wa gwikirira uhuthiri mwega wa barabara. Petans ne thukuru certified na verified ikiro-ini ciothe. Na riu Petans ni tukureheire special offer ya 25% discount weandikithia. Tucerere honge-ini citu ta Kiambu Petans Plaza, Rongai, Nyahururu, Makutano, Mwea, Meru, Chuka, Ngobo, Nanyukie, Githunguri, Limuru, Kamwangi, Kiganjo. Na riu Petans twena ruhonge rweru Narok Town kungethera Shell petrol station. No wiyandikithie kugerera *483*4# urumirire makinya. Kwigwatira offer andika kiugo Petans utume kuri 40855 SMS itarumarihi. Thimu ni 0721328383 kana 0705050504. Tenbo mwingine. Ai, shumpili ala. Boss, na hiyo inatoka wapi? Mwanzo siku hizo usikie ukilifa mse, a download Zenka then a register, unapewa 10 bob pap. Alafu akichukua first loan yake unapewa 200 bro. Na hiyo loan ya first anapewa na 0% interest. Walai, hizo maashu na masumbili mazina ukotaka zote. Rifa rafiki zako kudownload Zenka app na anapojisajili upate bonus ya 10 bob, na akichukua mkopo kwa mara ya kwanza unapata bonus ya 200 kutoka Zenka. So, the more you refer, the more money you make. Zenka, smart loans for smart people. Asante. 10 million Kenya shillings. No ikashishia kuna turakiaria uhoro wa utuko wa umuthi. Maisha maku magaruruke. Yes. Maundu maku maguikarire wega. Milioni 10 ucinyitete ri. Milioni 10 tibia nini? Tibia nini? Nti moko-ini bena umenyo. Ti nyingi. Igitukanisia kwa moko-ini mundu ucio ngiri. Ti nyingi. Ti nyingi. Kuringanaga na strategy. Yes. He mundu rajirie kindu gitagwo strategy. Strategy nikio kindu kira giko kikia bata muno thiini wa muturire. The strategy. Yes. Urenda ni urenda ku implement undu kana urenda kuhingithia undu kana urenda ku achieve undu. The strategy bata muno. Muno makiria. Ni tondu ni ukoraga o undu ucio we urenda kuhingithia wahuthira kindu gitagwo wahuthira ringi milioni ta 2 undu urenda kuhingithia ukoraga mundu ena strategy na wika na 400 ucio undu ucio tu. Nitore wonaga ndiriri. Nitore wonaga tariu ri. Tareke guonia kaundu kahuthu. Ungithie kundu gwitagwo River Road. Ni ukona nguo cie na duka cia nguo. In River Road. Kuri duka cia nguo. Wamba barabara iyo engiri. Tomboya ri. Ni ukoragwo na ki? Na duka cia nguo. Iyo engi itagwo atia? Kenyatta Avenue. Ni ukoragwo na duka cia ki? Cia nguo. No ni ukoraga ni undu wa strategy ri. Strategy
River Road wa megura kindu ciringi 2,000 tomboya ri yumaga mbeca cigana 3,000 kana 4,000 ukimikora na 4,000 waginya Kenyatta Avenue 55 kuona gwiciaragirio na gutibage inago ni strategy iyo ni wita kuri strategy woka guku ndukarie River Road ri yes na ni onaganaga muno hebe ndi kugura guo ni no kera mundu ucio na ndukakoni nge ha gwikira ukucoka kunyitia mbeca kugura kamuhuko tondu menye nduka yake nginya ritwa ndiri ino Kenyatta Avenue Egona kiritwa tari waigua yes ikihana kiria na icio nginya karumu private gakuthi karia guthie kwigereria nginya ukahinga murango na nginya mahanga I'm telling you ndio nyitagirwo gicuka ndio nyitagirwo gicuka karugitio go na ni nguo raruta karuta nguo no kunyitagirwo gicuka ni mundu no aiciria ayo mwaru na wele ke na no aheja sauke azokia gicuka strategy digeru gigi na ke faida ria ara no konene ne gukiro ria wikuria moya avenue kana kuta wake Kenyatta Avenue ogwe duka ithera itheru sikona maritwa yes ivarori ukoraga duka odrina ritwa ne botiki ne guora cigetwo ciganireirwo cikaiganirirwo we urathi kurutirwo na ku rungu tondu riri ona hari uraingira ri urangingira mutarando gwa tutuka toike tuthiete oguo uri okoraga mundu etha nyumba ngima wika floor yes na kamba ringi kundu iguru ku iguru wambataga iguru no kona ate nguo igitwo imwe exactly gacurio handu ne gakona tawa wayo yes ni strategy gando cio marenda kuraga ri maenda kuraga nyoni igiri na ihiga riri rimwe na ihiga rimwe riu kwa nguoro iyo ri ni gukora mundu ucio ni akimbendia goro is doing well maundu ma muthemba ta ucio tondu wa kindu gigitagwo strategy koguo nikio turauga ati wina milioni 10 rwe maundu ungika wambite kugea na kindu kuri out strategy wone faida nene muno makiria na we maundu ungika urigwo wahe atia yes eta mundu ngidirikanaga wahothanite ciringi milioni 1 akirwo ni mundu ngi milioni 1 ri cienda ukaikia rori-ini ukagura kirori endi akigura ndai kwaja atukanitie uiro na mai iyo ndiendaga ithako ndiaguire no kumipangia mipangire ndiaguire mirigo thiko 3 maiga yes ndiaguire thiko 3 akimipangi endi endairio ni mundu ana guku gitengera kakamweria akamwira ino riu ndio isawa ino na ni milioni 1 by the way mundu ucio nayo ugaikara uri urari mbere utari ni hendaga strategy wina milioni ta ici komiti mbeca cia gutengerera to ithire cia gwa moko-ini maku ri ni mbeca cia guikara thiru kari down the strategy kirio renda ku achieve ukiachieve na njira hana atia roke turakurikania ni wega utigire ni wagithaka loto muthenya wa umuthi 10 million no ikoro cio moko-ini maku ona kana ciringi milioni 1 na guthaka loto kirora bata ne mwikira kameme hari ha amount guthaka na ciringi 99 ni thaa 11 mitambo-ini ya kameme kayo ka mwige Matha ukanyithio ni Petans Kenya. Thukuru hebeirie latest technology o hamwe na wigiriki wa farafara niguo road safety. Na riu no yandikithie Petans Kenya uri o haria uri kuhitukira thimbo yaku hihinya *483*4# urumirire makinya maya. Step 1 shagura kothi. Step 2 andika ritwa riaku na ID number. Step 3 shagura ruhonge ruria hakuhi nawe na county yaku. Step 4 shagura njira ya marihi ya M-Pesa. Tosherere Kiambu Petans Plaza, Mlolongo Eastern Bypass, Haukamakis, Koriganyana Naivas, Limuru, Kawangware, Dagoretti, Kikuyu, Wagige, Eldoret, Saito Center, Koriganyana Equity Bank, Karatina, Othaya na Koge Koige. Thibone 0721-328383. Kana 0705-050504.
kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayoka mũingĩ. Nikuja hivi kuangalia ndoano kutega, yani yakuta mtoto mmoja hapo hivi kwa maji. Mzazi wa huyo mtoto akwa hapo, alikuwa ameenda kutafuta. Ndisi andanyi kigutiri mundu ungitikira kuhiora arona cio. Kwina andu makihotorete kuya indo cia kuhunjia cia makanitha, ithiru kanitha ni muiye, tukaiwo screen, kaiwo public address na indo ingi kuu thiini wa kanitha. Hii ni pombe ambayo ni maji tu inachanganywa na ethanol. Na ni hatari sana, inaharibu hata nguvu za kiume. Oma, uigiririku no shaba. Igoti kurekia mũmbunge Didmus Barasa na bodi cira-inĩ ũrĩa mũgomeire wĩgiĩ ũragani na thondeki indo cia jua kali Nyahururu gũtarĩria mwĩhoko wa kũgacĩra kwa wonjoria. Ukiri mwega nĩ mohoro ma thaa 11 cia hwaĩ-inĩ kuma Kameme. Njĩtagwo Njogu wa Shira. Mũmbunge wa Kimilili Didmus Barasa nĩ arekio nĩ igoti na bodi ya ciringi milioni 5 mbeca baribari kana bodi ya kĩndũ kĩa mũigana wa ciringi milioni 10 cira-inĩ ũrĩa mũgomeire wa ũragani. Didmus agũmĩirwo nĩ thitango cia kũhũra rithathi na gũcũngĩrĩria gĩkuũ kĩa mũrangĩri wa mũng'etheri wake Brian Haemba hĩndĩ ya kambeini gĩcigo-inĩ gĩa Kimilili. Mũmbunge ũyũ nĩ akanire thitango icio na igoti rĩa mwatha kũneana mũcinga wake kũrĩ igoti, na oho athwo kwaga gũkinyithia magũrũ make kaunti-inĩ ya Bungoma cira kia Kimilili rita rĩmwe gũkorwo akĩamũkĩra marũa kana certificate yake ya ũhotani ta mũmbunge wa Kimilili. Athondeki a indo itiganĩte makĩhũthĩra cuma kuma mwena Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia maugĩte marĩ na mwĩhoko mũnene atĩ wĩra wao nĩ ũkwarahũka kumana na rĩera rĩega rĩa kũruta biacara rungu rwa thirikari nene na ya kaunti ĩrĩa ĩraingĩra. Tũnyitanĩre ĩmwe kwa ĩmwe na mwandĩki witũ Francis Mwangi wa wĩra tũigue ciĩgiĩ matanya ma honjoria aya. Thengio muno ndirakwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ mwena wa Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, na otoguo agĩkiuga nĩ atĩ rũhonge rwa jua kali rũkoragwo rũkĩandĩkĩte mbeũ njĩthĩ aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, makĩria ao makoretwo mekĩonera ũboco kumana na ũthondeki wa indo itiganĩte cia cuma, no rũhonge rũrũ nĩ rũkoretwo rũkĩgũmĩrwo nĩ mathĩna matiganĩte, na nĩkĩo ndĩrenda tũkorwo tũkĩnyitanĩra na amwe ya acio makoretwo magĩthondeka indo ici, makorwo magĩtũtarĩria maũndũ maya nĩ maũndũ marĩkũ mangĩenda makorwo makĩrorwo nĩ thirikari ĩrĩa njerũ ĩroka. Hihi no wambĩrĩrie na rĩtwa cokie ũtũre wĩkaga atĩa na nĩ maũndũ marĩkũ macio mũngĩenda mũkorwo makĩrorwo nĩ thirikari? Marĩtwa makwa itagwo Paul Irũngũ Thũmbĩ na ndutaga wĩra na kambuni ĩtagwo Ubora Steel, kĩrĩa twĩkaga tũthondeka mĩcumarĩ ya common nails na special nails, na ũguo nĩguo twĩkaga haha kaunti ya Laikipia. Na njuge atĩrĩrĩ, challenge iria tũkoragwo nacio kaingĩ nĩ tuge nĩ licenses, no tũria thirikari ya kaunti ĩrĩa ĩraingĩra ĩhote gũkorwo ĩgĩtũgũithĩria license nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩruta biacara na mũbango ngĩenda thirikari ĩkorwo naguo nĩ kuga previous thirikari ĩrĩa ĩrarĩ ho nĩ yahotaga gũkorwo na kĩgĩna kĩrahotaga gũbandi sector ĩno ya jua kali, tũkahota gũthiĩ bengi tũkaheo at low interest, na nĩ kĩgĩna kĩu kĩngĩthiĩ na mbere tũkahota gũkorwo tũkĩexpand biacara citũ nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩandĩka ayuthi aingĩ wĩra-inĩ ũyũ, tondũ ti wĩra mũru, nĩ wĩra ũngĩsupportwo nĩ ũgũkũra na njĩra nene na tũhote gũkorwo tũkĩandĩka ayuthi aingĩ mawĩra. Hihi biathara kana thoko ya indo iria mũthondekaga ĩkoretwo ĩhana atĩ na mũngĩenda yagĩrithio na njĩra ĩrĩkũ? Tukiuga tukiambĩrĩria twarĩ na challenge nene ya thoko, tondũ wathiaga field gũcaria thoko ũgakora rĩngĩ mena supply yao na most likely na most nĩ ahĩndĩ na mĩcumarĩ yaumaga kũraihu Gĩthumo, Nairobi, na rĩu ithuĩ tuoka customer nĩ arĩ na challenge kwamba kũmenya atĩrĩrĩ kĩndũ product ĩno ũratũrehera nĩ product njega. Ingiuga thirikari tondũ thirikari ĩna kũndũ ona ĩraka no itu support na gũtũkũrĩra product citũ, na atũgũrĩra product citũ na ũguo tũkũhota gũkorwo tũkĩandĩka aiguthi angĩ. Thengio makĩria nĩ wakĩigua ũcio nĩ ũmwe wa athondeki a indo cia jua kali, ndigũkorwo ngĩongerera makĩria, no nĩ wagĩkaigua ũrĩa makĩandĩkithia makorwo magĩteithio nĩ thirikari. Reke nyambe njokie mwaro kũrĩ mwena wa studio na kuma gũkũ Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia handũ-inĩ ya Kameme FM, nĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Nĩ ngatho Francis. Tukiuma mwena ũcio nĩ atĩ atongoria matiganĩte nĩ mendekithĩtie ũthuthuria gũtabanio nĩguo gũkũrana kĩhumo kĩa mwaki ũrĩa ũracinire thoko taũni-inĩ ya Isiolo, ta ũrĩa Wanjikũ wa Gacuga aratarĩria. Atongoria matiganĩte kaunti-inĩ ya Isiolo rĩu nĩ mendekithĩtie kwambĩkwo kwa ũthuthuria mũkinyanĩru nĩguo gũkũrana kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie mwaki
gutiga ahuri biacara magitara hathara nene kuona aingi matinahota gukorwo makihonokia indo ciao. Wakati hakuna chakula, hakuna kitu, lakini sijawahi kuona kitu kama hii. Ile nguo yote hakuna toto za chakula. Roho yote inatuma kabisa. Tuko na uchungu my friend. Tumepoteza vitu ya dhamana. Mimi nilikuwa nafanya biashara hapa. Sasa sina chochote. Unaona? Kiwanja mali tunasimama ndio nimezaliwa. Maisha yangu sijawahi ona moto kama hii. Hii ilikuja kama kutumwa kwetu. Na tunaona kuna mtindo ambao tumeweza kuona kila baada ya uchaguzi soko inachomeka, wananchi wanaanda hasara kubwa sana. Sisi tunataka uchunguzi wa kina ufanyike. Tunajua hata hiyo wakati soko nyingine ilichomeka, serikali ilisema inaenda kufanya uchunguzi, na mpaka leo baada ya miaka 5 hatujaijua nani alisoma soko na kwa nini ilichomeka. Kwa hivyo tunataka pia tujue kuhusu mahali soko ilichomeka ya kwanza, nani alichoma na uchunguzi yao ilisema ni nini. Baada ya hapo wakuje pia watupe ripoti ya pande hii. Oho uteithio kiranirwo kuri aria marakorirwo makihutio mutino-ini ucio wa mwaki kuona amwe ao maikaraga thoko-ini iyo. County government tutashughulikia wale watu ambao wamepata msiba, so lazima tufanye assessment hiyo, tuangalie iko tuwasaidie kama chakula hizo, tuangalie na mambo ya infrastructure ya market tunaharakisha hiyo. Ngiribotera Kameme FM kuma Isiolo, njitagwo Wanjiko wa Gacuga. Nĩ mũthia mohoro ma thaa 11 mwamũkĩra mohoro mangĩ ikĩgera thinacara njĩtagwo Njogu wa Shira. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Mwegariko wa Kameme kayũ ka mũingĩ iharo-inĩ. Na mashte thukuru wa guthomithia warimu mwena wa Machakos niguo ukuhaririria mithako ya thukuru cia muthingi ngaragano iria cikwambĩrĩria tariki 6 roginyagia tariki 9 mweri turorete wa kenda. Mithako ino igukuruhania mubira wa maguru, muthako wa volleyball, muthako wa kugwema kanyũngũ-inĩ ka neti niguo netball, oro hamwe na mubira wa kugwema na ruhi niguo handball. County Kihili cikuhaririria ngumthorono itiganite wikendi iturorete aria gucagura timu iria igutungata ngaragano-inĩ ici iria iracokereria thutha wa kwaga kuhariririo miaka 2 kumana na king'ũki gĩa COVID-19 kiria kihofanirie bururi. Imera-inĩ icio igĩrĩ tuinamie compass dirisha-inĩ ya thogore wa athaki iria yatigaria thikũ 7 ikorokere icuka itaru-inĩ citiganite thĩinĩ wa thĩ. Muthaki wa ithagu wa Ngeretha Callum Hudson-Odoi wa ũkũrũ wa mĩaka 21 ni atanyĩtwo gũthũrimwo ũgima wake wa mwĩrĩ neo medical kirafu-inĩ kia Bayer Leverkusen kĩrigi ya Bundesliga Germany arĩ mĩhang'o-inĩ ya gũthama na njĩra ya gũkomboro kuma kirafu-inĩ gĩa Chelsea, thogori ũrĩa ũngĩrĩka ihinda-inĩ rĩa mathaa matanyihĩire 48. Nakĩo kirafu kia Manchester United gĩgathiĩ na mbere Barcelona Catalonia ukipenda ya ũkũrũ wa mĩaka 25 ariwe Frenkie de Jong ona thengia ya kwandĩkithia jabari to kuma kirafu-inĩ kia Real Madrid Carlos Enrique Casemiro wa ũkũrũ wa mĩaka 30 ihinda-inĩ oro rĩu. Muthaki wa karaika ũrangĩri wa Manchester United Eric Bertrand Bailey wa ũkũrũ wa mĩaka 28 ũmũthĩ aratanywo gwĩkinyia mũciĩ-inĩ wa Marseille gũthũrimwo ũgima wake wa mwĩrĩ neo medical mĩhang'o-inĩ ya kũrĩkĩrĩria thogori wake kirafu-inĩ kia Marseille kĩarigi ya Faraja French Ligue 1. Tukinamia compass nake muthaki wa ithagu wa timu ya Portugal na kirafu kia Wolverhampton Wanderers Pedro Lombaneto wa ũkũrũ wa mĩaka 22 arĩ na mwĩhoko wa kwandĩkithio kirafu-inĩ kia Arsenal Gunners gũtwara na bunduki ukipenda na kimajika kĩrĩa kĩragwetwo arĩ paundi milioni 50 horithania maita ici nĩ ciringi bilioni 7 no thogori ũkũhoteka angĩkorwo muthaki wa ithagu wa timu ya Ivory Coast na kirafu kia Arsenal Nicolas Pepe ni guthama na njĩra ya gũkomboro kirafu-inĩ kia Nice kĩrigi ya Faraja French Ligue 1. Ũguo nĩguo athaki marathogoranwo Taintamenti mzima muthoni wa inaina na waiguane wa inaina tiko inaina kimathako. Kameme kayũ ka mũingĩ tutioyaga mathako na ithako. Idare othe wejo bathi kereria Humuka Mansaimo Nyamburu na Kattaj.
Ũrahũmũkĩra. Kiragoi! Pauka na huko bedroom neke. Oka. Ole ko. Maana maundu mariko mundu agithie. Humuka. Mitambo-inĩ ya Kameme Jukebox. Gaka nĩ kameme kayũ ka mũingĩ. DJJ. Mwanake tiga kondoro kaina matangari kana tangondwe kinyerete nyeki wakine ndigagwete magatikere ruo kengwire ndakwirire okarira na undirie Eda munone koraga rurira wakine niwe thimire kinene gugukira mwanake ndirakorora nie ngakuigwira thangarira ndo ile cia rume itakiriria Gekirere ruo mwanake Wamonye ni ore agirwo monyo-inĩ kengwire Yamaine na ecoka rũĩ wakine Gakĩoha nĩ koyo ũrĩa karĩina Ndagutonga na yenya mwanake Nene kamoria wega muthenya mwe wakine Andu ature na thina nginya gukua Egutakira rĩo nyariritwo ni ngoma Igithathi-inĩ rĩo wambĩrĩirie gũtwara Waregana wakeri ndũrona toro nĩ iũndũ Wakukũraraga mbukinya gũgakĩa Gekirĩrĩrie ruo mwanake DJJ. Monyo-inĩ kengwire Yamaine na ecoka rũĩ wakine Gakĩoha nĩ koyo ũrĩa karĩina Gaka nĩ kameme kayũ ka mũingĩ. Mwendo wakwa, mwendo wako, mwenda thayo tambo
DJJ. Gaka nĩ kameme kayũka mũingĩ. Mana mesiria mega mitugo akiri nikwenda kumenya miakethiraga iganai undu agikoiga ithuothe twi nyumba ya metha undu na rwiga rwake nindi akuria muthuria koya irio cia mwana ambĩrĩria kuria mwana arĩ akaneo irĩndĩ akerwa thugune nona rĩarema muthuria gatua rũcamiũi akamũcathũra. Tunya tatu na ndoiganagira we ite wagata weririria kairetu gaka ikarĩa mwarigwo mariganĩrwo kwĩgerero ũreaga nguiwe ite wagata no kanjĩra ndathaka nawe nĩngũorio cũrũ 254 ndũraga nĩ mũndũ wa wĩra ũcio ũyũ wakuwe ite wagata na ndirĩ ndakũĩtĩria kuma wanyandĩka kairetu gaka twendanire tũrĩa cukuru-ĩ ire wagatana rĩu nĩ ũrenda kũnunya na gĩũtarĩ thoni nunya na gĩũtarĩ thoni. DJJ. No hoithie gwake kweli. Ũrĩkũ ciraina itha wagata. Itha wagata ndĩroria ũcio ũramũinĩra ndũrĩa itha wagata we mwene. No hoithie gwake. Rĩu maũndũ marĩa wĩkĩte ũkarigwo kwĩra Ngai atĩa ona wĩrĩtwo hoithie na nĩ gwaku. No gacoka ũgekĩra strong face. Yes. Ũkauga atĩrĩrĩ ke mũndũ ũngĩ ahoithie. Gwaku ndũngiuga ũguo. Ta rĩu tũngĩũka gwaku-rĩ na gũgĩtuĩke atĩ ona ndũraire-rĩ ona ndũraire na nĩ kũĩkaine kũrĩa ũkĩraire-rĩ na nĩ tũkire tondũ mũthenya ũcio uma no nginya tũke-rĩ no nginya ũhoithio no korwo nĩũramenya atĩrĩ marorũra kũu ciugo ciaku irorĩra thea ũkũgũtharĩ story ane story matikoga me maraihu keno inamia maitho maitũ itho inamia maitho maitũ tũhoe ithe itũ igũrũ Ukaiga amen. Karĩkia ũhoro ũcio. Naguo wega. Karĩkia ũhoro ũcio ka. Wagu. Ndio tũgenete mũno by the way. Yes. Tũrĩ aingĩ. Na no mũndũ ũtarĩ na maũndũ maingĩ-rĩ. Akĩhoithia hoyagĩra no igua nginya nĩ ahoera arĩa oki. Arĩa moka ageni. Na gũcokia ngatho na nĩ tha cia rũgendo. Na gũkĩmahoera rĩrĩa marĩgĩtuĩka nĩ marĩgĩthiĩ. Na kwĩra Ngai amarathimage na arathimage family ciao. Na mathiĩ na wendo magĩe na wendo ũcio by the way matũrĩtio korwo ũrĩ oho. Maũndũ ma mũthemba ũcio. No rĩu ithe wa gatarĩ. Tondũ nĩ arangĩmenya ona thimũ ĩrĩa kuoete kahinda gatarĩ kũraya-rĩ. Nĩ yaũ-rĩ. Na andũ nĩ makinya ageni nĩ makinya-rĩ. Na nĩ mũgũthĩnjĩte na ndanarara by the way. Kwĩ andũ makoragwo marĩ oru biũ by the way. Oru biũ. Ũgakorwo nĩ ũramenya wĩna igongona rĩa mũthenya fulani. Ukamenya Saturday no ri we wina igogona ri gwaku mucii na ni uragenerwo no kona ringi ni athoni maroka wanyita o gukugenera tondu ringi ni murakire na mwana kana ciathire cia ikurukire tumaundu turia tumaga andu moke kana arata aku ni megukaga na ni umathinjire na wameteire kaburi hau ni mekurandaga mutumia aku akihariria mukimo mwega wagituika riu ri ni hinda ria ki ria ukihoya wanyita nigetha ona ukakirwo no kihoere hamwe na irio na ndwe ni gwikoragwo na ona ko guthie na designated MC ni kuri mundu ukaga kuga agetwo MC we kiundu fani ho akiwa ni turakira kwambiriria riu na nitukiugaga riu muci uyu to ni twakirikia gukirandi
na nä twagikinya må ndå atå kinengereria kamweke nigetha tunyite ogeni na acoke atuhoithie getha rä tå hingå maå ndå mothe atumia nä mwakiona harä a må gå ikara athuri na inyuä nä mwakiona harä a må gå ikara nacio ciana nä bouncing castle nä cio iria ci harä a nä må igä irwo harä a athuri maikare harä a atumia maikare harä kana ona gäkorwo nä manyitanä te othe makä rä hamwe magä ikare hamwe na må ndå å cio agä korwo akä rä o må ndå magakua rä u rä må thuri mwene må ciä nä tå kuaga twätanä na igå rå no we ndå ramenya atä rä rä your relationship with God nwanyita mwaganä tio na Ngai nä reri cuma igana ya reri break it you know break is not a joke and you have to tell God something ni wewe magia okoro ti ugwakiruta watho ni kuna ndu igwa maiga ati mucio witu ni hari uri twetanagira na iguru na ni mutumia wakwa nyina wa Wangari niwe guku maundu macio makinya ni horo wa mahoya department yo ne yake atumia matikona ru asa na ndu no arangihithira waganu wako mutumia mutumia mwega ni mwega ni akuhoya ekuhoya tu ni akuga kiuga riu ri rekei tuhoe na tuhayo kanya kega na mbere nene nyambe kimucokeria ngatho aratakwa na remo giukite tukagoca Ngai ni undu wanyu na turakigwa tukenete muno tukaigwa tunyihite muno ni undu wa kuya kahinda kanyu mugatiga maundu manyu mothe mugatuika ati ni mwoka guku tunyitanire rekei tunyitanire ni undu wa mahoya akigereke tuiname make ni meguthie Ngai ni ekwigwa ni kuona gutire na yundu no be ucoka kuigwa ratagu mai kuria the following day wenda unekira maguru tathigara ni ngari yakwa ni rahurirwo ni ona ndiraugire ndigutindage kuhura tondu ria ndiragutigire arari no kai ngiritwo hau ni borithi kamwa ngirite hau tha inyanya ngari borithi na ona ni hindi tuthiete kumirora akione uria kihana nwanyita akirora hoithiria kuu utakiri mundu uretanire we na marago trust ati no kumetanira no arametanira o matine hoera aza marerekereria mahoya make no ciugo cia kwira urago ku mibuto-ini yao kou na magoti-ini mao ti kundu irathiaga tondu nginya ucio mugwetanagira ucio muguka ko ni kaundu ga guka undu wa inyuĩ rimwe na mutumia ati nginya mutumia ucio mutiraraniria mutakire hamwe no there but don't put up the face riu muraria tu for prop ne plastic no nginya mwarie kou ni mahoire wanyita no matumia Ngai maita maigi ne maigua no athituthuri tumweri wathie kundu kumwe na igwa muthuri mwene kuwerwa hoeri ya hoithie wewe nawe kwa mbere na maku wihoere to ni kuri magemagia no by the way ni kugemia tondu wa riri ni kawira kau geke atia gathire akeherere chap ndu no kehetwo ihinda riu ria kuhoithia no mwena kou marikia guthie mwarikia ria muri tuika thiri mwathie ri ona atakiambataga ukora komaga iguru ndakiambata agukoma kuria thi aikaraga kou by the way we na tondu ona ni ukiringire kamurati no kurehe gukite na thurire we ari oku muthuri ucio riu by the way ani ukoraga araria mwanake wa wira hau agiagereria ngo agiagereria ngo iyo ne nyumugage ati tronia tutigukore ni turatigire tuhana akagura atiri murakiragira kuhurira nikira ni radina uma haha ndakiuma 6 yegethie ndakiuma heno theri ni by the way ndakura haha mwena nuthu mwanake wakwa wira njakiirie mwaki taki mucomoka kwa andu angi by the wagacomoka karigwo niki giathie na mbere ugoko kihura mahiga ma bypass maremeta na karabati gutonya karabati thiini ni utonyire nginya ukarigagwo kari gikiuma kuu no kaigua muthuri wa kuu ri no ramuhingiire na mahoya na arakimuhoera tha cia rugendo ndanaciririkana wale hazigwetira aria marathie nĩ mathie wega agicokia ngatho ino ni agicokia ngatho mwathani thengio muno tondu tuma na igongona riega na Ngai ũrathimage andũ aya na ũtukũ wega wa mwathani Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro kaingĩ magongona-inĩ macio rĩ wona andũ magĩtigana matihoyaga okorwo ndũrĩ wa understand by the no karora gutikorwo na time uyo ona horo wa nginya kuganĩra ũhoro tondũ rĩu rĩ thikĩrĩria woka gwakwa gĩtiguo
na ti kwa muhonoki woka asa woka gwakwa ona we mwenyewe ugiuka ndungite moko mathe ndira kama kindo wina Captain Morgan gathuri wina gathuri unguire gathuri oga nginyo kajira ndiriri wa muzi wa muthuri ndokagira moko muzi wa muthuri ndokagira moko matheni na ninga kiamukira na gikeno na to ni ngui ni uroka ari na ni riu ngagicoka haria twitaga ri haria twitaga thito yakwa ngaiga yaku hau wanyita riu ngaruta ngindo rigi kinegereria ndoka nayo ni no na ndehera gathuri ngaruta William Russo anai mola nai mwake hapa mwaria atumia ni mahoithirie ni maba mwaria muthuri waku mwena mucie ni aragire kuhoithia ni karufaru karahitũkio go mundu makamwe ni maba mwaria micere na stew ni mwaria riu ni hindi mbaru ireka atia irathiũrũrũkio mundu wa rumwe atumia mukama nengera 5 liter ya kiria itagwo atia waini megangare nayo masera kas ukama nengera maikare na muha na hau riu ni nandika guthimira haria uikarite ukamenya akiri orehire mundu ukira na gathuri black and white yo eu okira na mundu itoire hau kijana unaanza kuyatu ya kajiro kuira eure sogera na kaende ajita ogakurubu athuri haria maikarite mariona kiria kia muthukagirwo kuringana na uria mukire ndimenyaga uria munyitithanagia au noigua atiriri we ithe wa wangariri na ngani inyo ni jo inyo mwe brandi ni mwe ikarai haria we na ngimanina mundu gwitwo ria ni na Kamau na John ri inyo ikarai haria no hindi ni kimureko ni guthimo kuringana na kiria ukire nakio wathimo kiria ukire nakio ogariga wanjiri ugathi hoka uga ati uhorerio horeria ukaigua kamuranyua kiando muthimetho wano amberia kuona nyau yatuika amberia utuika njiro kuona cianyitana na waitine na ngira ni iranyitana kurigana kira mito riu ni kawaigua ndakwira wona wathiete kou ri tondu wathie mucii wa mundu na ndoe by the way ara ndumuwi wega be tondu kabe unjui wega aza niwe kuria thiaga utuku ni twatigana nawe haha wainuka ri na nokorwo na ni njeragirwo gucoka ndi Nigeria ndugathi kwa muthuri uthi wirwo hoithie na ndi hau kwa tarugi uka gwaku ri mahoya ni manyu mwena mukago tiguri akiwa ndukanathi kwa muthuri tuke gwakwa te ngwire hoithie twambiririe kuga ona tugiko ona pastor take guka gwakwa hoithie pastor we mwenyewe na nduramenya nie na nithiaga kutu mundu ni atenga yuri etaga kana wetana uigwambirie kuigwa ndironi kuciambiririe guthiuruka we wona tuoka kuu ndi mucii tuoka gwaku we niwe mugongoni na bemwe we ndiye mugongoni namba moja wanyita in fact ona toba tukahoithio okoro haimana igongona tukanengera ki oko ni kuma na mutungatiri akanengerwo riu wanyita akinengererio no we niwe mugongoni nambari 1 nambari moja riu wambe tugongonere tucoka riu tukuneane kwi mutungatiri waku uria wi hau riu kuma hau na kaingi magongona mandirario horo wa mutungatiri matietagwo no akorirwo nake no wa group iyo WhatsApp group inde WhatsApp group we hau iria etagwo gakumani oko niwe ori tondu ngwire ate urumwe witu oko group inde etagwo gakumani tondu mwanyua ngomano mukiranagia wabe mukumane waikorwo ngiri hau ri kuma hau ri ni kuri kundu kuingi ndanona waikoraga riu mbere ya muhingurire riu maundu macio mangiri ni mukemba kuhoya mwakohera nginya thabari cia rugendo na maundu maria mangi nigetha mundu akiinuke no kaingi na kaingi ri ni kuigua ndakwira ri ni rona ndoka gwaku ri
nie ndigikwira ndungijira hoithie nie ndikuhoithie yes we tuhoere no ukihoya ri na nie ngukorwo ngita Ngai wakwa uria ndimo tondu cio waku ri ndoe ni ũrĩkũ nie ndiramenya wega ni ũrĩkũ yes ha otha ukorwo by the way we no heaga mame idirio ati ona twi hau mwe hau utuko ucio muri oku no muri njaga ithaa rimwe kana meri ona twagukwaga muthenya ucio ndwe ni ukihoete rutha na no vindaga mermaid kora iria inde kura iria edi waji etha wa boy ngumutha kana etha waji ngumutha no vindaga yes ni wamuheaga irio okay ujire ati roka gwaku nguhoithi na ndui noko ona nyumba yo yakwa kuria karumu gakora kuria ikaraga niona twahinga maitho ndi gwaku ri wewe rohoithio menye nie we ikaraga maitho maide kwiraga na nie ndireta Ngai wakwa tondu waku ndiramutrust alaigwe kondo ati nyumba ni kurika nyumba katahinguragwo ka mahoya ndubagona yundu ati kwinyoka nene ko igitwo nyumba kanyumba kau na tondu tugitindanagio na inyuĩ gũkũ ri tondu mutikire thi ngimukire nayo yes turi ona inyuĩ ri tuciaranirwo na inyuĩ tukoranire na inyuĩ no turamuona ri ni tugukiaga gucera kwanyu hasa mwatwitana githĩ to nginya tuke oh yes tugoka and then when we leave we see great and bad things yes not just bad yes but great ando tata tumarera na tiriri hai nti namenya uria kurathire tamagare kingwira no amenya ndi ndacomoka haria Hajua mwana right. Ndirathia left. Na ndirathie piu by the way. Tamakani kwa ndiracokire kuona ndona ngari igioka ri. Igioka. Ikahuragira matawa gweri. Ikihuragira matawa gweri. Karigwa tirire niki. Ria ndacokire kurora ndona ngerete mwana uria muru. Ngerete mwana wa ngari cia guka. Amraimire kwa mundu. Ojo kiraga kaiga atiriri oiga ati ni ndimenyaga ni ona diui tondu na diui ta imagine wona thia twatonyire ko uri inu ni kwanja na ndainokirio ni na ndakuirwo na my wife yes na waguire na nie ngia kuna twageriria nie diui unfortunately athi akihura gate ta imagine mutumia akihura gate yaku tumete kuguo akahurithia kari gate ini na niko mekima niko mekimire ndamurora ugo ngena tai matoro akacogeire gate-ini muma kwa mundu ona athie kwa nduri amenya ka mundu athiaga utuko kwa Wanjiru ngumutha kana irungu rwa iria kana kole Nigeria andu ngimenya andu kuria mathiaga utuko kana akorwo na no ohagira icinga na guku twirago amakagia andu ici cia naitirana njuga andu mohagira icinga na guku ona gicinga githiete weterera kirutaga thandi ukona gicinga kirathiete comment ri weterera na kiraruta thandi wega gwetoka ucio wetereire amwitanira iguru ucio wetereire amwitanira iguru we ndiye wona anyona gwaku ri watuika ni urahoithia ri ni umenye na ni ndika undu ndirera Ngai wako tondira kumenya wega ndi aguriri ndaiga undirikane ndi muci uyu yes undore na ritho riaku riatha okorwo ndi hatikaine Ngai ngagucokeria ngatho okorwo ndi hatikaine we mwene nyagari we ni woguthara we thara tondu wana thara ingi ayo turute ira abeto na nebia ici turacina na ithari ringi ria thinacara very good yes 8 doubles on Kenya shillings tatwira uraigwa giki tari ki uraigwa ki tari ki na turaiga ndi iratathi na hahe na machini na tukaigona wi kundu kuingi muno umionaga no umione no kundu theini kundu ja ona kundu ta maafisini ona micie by the way yes kwi micie cikoragwo kuo na kana kanitha-ini ti kanitha nyingi ciagaga ni ugucikora machini icio
Riu kira turabatara twire niki kurathie na mbere hena macini hena iratathi niki kurathie na mbere twire macini yo kwanja ni iriku watwira ni iriku ri ucoke twire uraigwa tariki gikirathie na mbere waigwa tariki kiu na ni ithari ringi na ithari ringi ni tuko twikunengereria namba citu cia thimu nigetha ukorwo ugituhurira watatu gukuguririkanagia ni namba ithatu ciaku cia munyaka ciaringana maundu ma guikarira wega anangio ni ma guikarira wega ni tondu huragirwo maita 300 kiria we ukuigirira na iguru ria mothe ngai kuririkania ati guku gwa watatu draw no thutha wa ndagika 30 na guthaka 3 guthi hara M-Pesa paybill kira paybill number 150 account name wikire namba ithatu ciaku cia munyaka hari ha amount uguthaka na ciringi 50 Zenka Finance aneo maraheana ngombo iria tugaga ati ni ciana ihenya kuri ahuri a biashara ona wewe mundu kiumbe Zenka makoretwo kuo kuma 2018 ana andu makiria ma milioni 3 makoretwo magunikite na njiro ya kuheo ngombo anawe ni ihinda ria kuria gwitigirira ati ni wakiamukira ngombo kuma kuria gwa Zenka na kwamukira roni rwa Zenka ukubatara tu oku download Zenka app kuma haria ha www.zenka.co.ke ona kana kuma haria ha Google Play Store ona kana App Store wiandikithie na witie roni wega wa Zenka ni ati no makwe nginyagia roni rwa 42 wega ni ungiheni ati wona wiandikithie na Zenka rita ria kuria mbere promo code wikire kiugo zawadi no uheo kiheo gia ciringi 1000 wega wa kwa loan na Zenka ni ati roni rwa kurwa mbere uheagwo na 0% interest yani waheo ciringi 1000 ukariha irio 1000 wega ungi wa Zenka auheagwo thiku 61 cia kuriha roni rwaku rwa mbere na thiku cingithira utarihite no wongererwo ihinda ria kuriha ria nginyagia thiku 7 thiku 14 ona kana thiku 30 gitigire no download app ya Zenka mothe unaguthi hara thimu-ini yaku ha Google Play Store ona kana App Store wona wa download witie roni rwaku hau no ageithio ni Peter Kongo ule wa GDC kule mwena wa Gizongori mesalimika sana kule kia Mwangi salamia sana na EPL maskani ona mushi wa dereti cia EPL dereti kana game analysis ya mechi cio the 380 urashia mukira imwe kwa imwe kuitukira K24 Plus app guko ni ukota ukenera preview shows kana review shows pre-match analysis post-match analysis orodoma na Premier League goals na mage maige mbegi EPL then wa K24 Plus app anige EPL maskani ko musi wa betting odds iria jaga makiria download K24 Plus kuma Google Play Store ona kana App Store ya thimu yaku githaa kiega giki twitaga gia kwihumukira warikia kuma mihango yaku ya o muthenya warikania na maria mothe wikaga warikia gwethana na voco wa o muthenya warikia akuhorera thutha wa gwitindo kirimutha ni ati no wihumukira na njohi wendete kuma East Africa Breweries githaa kia bei ya hwaine bei njega bei gutuma ukene njohi ciothe cia East Africa Breweries kenera njohi cia EBL iria already na thogora mwega njohi ta Tusker Lager Tusker Cedar Man of Black Eyes, Johnny Walker Black and Red, Gilbert Black and White, Captain Morgan, Kenya Kane orodomwe na Chrome. No tonya hare rure daini hare tukiugaga ni bar.co.ke wone iravu iria irakendia njohi cia EBL na bei ya hwaine na no witonye hare kiravu-ini ta Rwaraka G-Port kuria Club Gat Mwiki Airborne Kahawa Sukari Makuti Babu Gardens The Sparkles Beach View hare Githurai 44 Club 110 Mlolongo Club Best Mlolongo BJ's Mlolongo ona kana Sweet Dreams Mlolongo ukurika ni ati njohi ndikendire mundu takijete meka 18 nyo njohi Nova Serena dukanywe njohi ucoke utwarithie ngari itigarĩtie ndagĩka 19 mathaa ukimenyithio ni Cascade Institute of Hospitality aya nĩ njorua harĩ ũbundithania wa kothi cia hospitality na tourism nĩ kũndũ kwega gwa gũthomera na kwĩna arutani qualified thukuru nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri nĩruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH rũrĩa rũheanaga diploma na certificate courses iria itambũrĩkanĩte thĩ yothe ici nĩ kothi ta hospitality management
culinary arts, pastry and baking na tourism. Arutwo a Cascade Institute of Hospitality ni makoleto makiandikwo mawira ni celebrity cruise ship ta the Royal Caribbean na MSC. Intake nerathie na mbere. No tuhurire thimo 0703 777 kana uke weyandikithie na njira ya gutocerera Cascade Plaza Thika tugutue njorua. Nĩ kĩmera kĩa kũgetha mbeca na tatua. O mũthenya no wĩhotanĩre 100,000 shillings thĩinĩ wa Daily Vuna Cash. Ningĩ kwĩna mbeca ingĩ ciringi 100,000 guaranteed Vuna bonus thutha wa o ndagĩka 30. Na to ũguo tu, thaka tatua tatu ũgĩe na mweke wa kũingĩra tatua Bonanza Show harĩa ũngĩhotanĩra ngari ya mũthemba wa Suzuki Maruti Van kana ciringi 500,000. Tũgatigwo na account wekire namba ciaku 3 cia munyaka gatagati ka kifungu na kenda urumaniririe na kiugo win amount wekire gatagati ka ciringi 10 na ciringi 1,000 nĩ ihinda rĩa kũgetha mbeca na tatua guthaka no gutuke kamenyeri thaka na mubango ndumiriri no na hituki ni BCLB Mbogi ya EPL reu mwe sorted game ciothe 380 cia EPL reu cie live thĩinĩ wa K24 Plus app ndukae tukune nditimurano ici timu yaku nĩ gũtambũrwo kana nĩ gwĩconorithia rũmĩrĩra timu ĩrĩa wendete nginya ĩiyũkie gĩkombe thĩinĩ wa K24 Plus app. Mazee stories za kusema tu ziko over. Sasa tunasema na tuna Tekeleza Teke by saying cheers to 100 dreams in 100 days. Buy any KBL bottled beer, look under the crown, SMS the code to 20770 and you could win 100,000 shillings daily. Over 41 million shillings in prizes to be won. Pia wewe unaweza tekeleza Teke. Excessive alcohol consumption is harmful to your health. Not for sales to persons under the age of 18 years. Terms and conditions apply. Kameme kayuka muigi tunyitana gira nawe higo ciothe hindi ya gikeno na hindi ya kieha na nikio turakuhe mweke wa gutagathithia kimenyithia kia mwanya kana gia giku uteguthubuka araniria na agents a Kameme Kikuyu turi Joy Center Kikuyu Town Muranga twi Selika Building hakuina Gituge House kungethera Kiriaini Stage Wagige turi Rise and Shine kurigania na wa Makomi Corner House Mwemuto Road Kiambu turi Biashara Street Muthua House ni Sawa House first floor room number 11 Githunguri B turi Mwarimu House kurigania na Mukoe Funeral Home Gatodo 3 ni Landmark Building Gorofea Bere room A8 Ruiru Town Stage to Deaf Cash House ground floor room 3 Naikuru ni Ereto Plaza Gorofea Gatano Safaricom Shop Nyahururu Town to Mima Center Sagana to Family Bank Building basement room 1 Kimede Town to Dhaju House kungethera Nairobi Stage na no tusherire official to go ku Media Max Kijabe Street DSM Place ground floor kana uhore thimu WhatsApp kana SMS kugerera namba 0791845768 0791845768 Kameme kayuka muigi gaka noko kayu gaku mataro ma muturire ukireherwo ni Liz Wanyoike. Omothe gwenda kwariria aciari aria mena ciana cireketie form 4 magathie universities ona kana colleges mwana ndatuikaga ni agimara ni tondu ni auma mucie high school ati athie retu makohega uria matarakoragwo mahana thiini wa high school ni kuri na maundu meyumiretie na maingi tukamona thiini wa social media ukona na ukaigua ati airetu ni maraumira bara gwetha mbeca na njira iria itagiriire na tutingimenya hihi bia icio methaga ni tondu matire kana no waganu no ni njiraga aciari atirire ni wega mwana waku umburumirire no ko wikuraihu muno ri gia na thimu ya mundu umwe ku administration agakwiraga mwana waku aikaire atia ithuĩ at least NIBS Technical College ri ni tugeragia gwita aciari
tũngĩona mwana waku nĩ aratĩra kĩrathi mũno kana mwana waku nĩ arakorwo ahana ũndũ ũrĩa onawe ũtangĩenda ahane, arutani nĩ mamaroraga mũno nĩgetha tũgagwĩta tũkarĩrĩria ũhoro ũcio na nĩ twĩtaga aciari makauma kũraihu mũno ona kinya Mombasa. Kwoguo we wĩta mũciari nĩ wega kũrũmĩrĩra mwana waku kinya rĩrĩa akarĩkia gĩthomo gĩake. Gũtuĩka mwana nĩ arĩkia form 4 athiĩ college kana university ti kuga nĩ agimara. Mwana akagimara arĩkia college agĩa na certificate ciake nĩgetha athiĩ agethe wĩra. Mataro ma mũtũrĩre wareherwo nĩ mũtaramu wa gĩthomo na ũreri wa ciana Liz Wanyoike, Principal, NIBS Technical College. NIBS, developing character, skills and competence. Na no ndĩrai kũririkania atĩ wĩna Zenka app no heo top up. Tarĩ ũngĩkorwo na loan limit ya kana loan limit yaku nĩ 10,000 no heo 3,000 na mweka wa kuongerera nginya gĩcikinye 10,000. Wĩna Zenka app nĩ ũkuona handũ handĩkĩtwo invite friends, invite arata aku, ma download app ya Zenka na ma register ukaheo shilingi 10. Arata aku moya rũni rwa Zenka na marihe ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire ũrĩtũmagĩrwo shilingi 200 thĩinĩ wa M-Pesa nĩ Zenka. Download app ya Zenka mũthĩ kuma Play Store kana App Store thĩinĩ wa thimũ yaku ũkwamũke kĩmbeca. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria no maranĩrie kana no hũre namba ya customer care, namba nĩ 020 7650878. Gwatatu watatu na kwa gukoragwo na shilingi 100 o muthenya na mbeca ici cihotanagirwo nĩ mũndũ ũthakĩte either namba cia kwĩringanĩte na kana ikakuringana nĩ atĩ no wĩhotanĩre mbeca ici nĩ ũndũ wa gũthaka peke yake. Na nĩgetha ũgĩthake tatu watatu gũthiĩ harĩa M-Pesa paybill kira paybill number 150 account name ũgĩkĩra namba ithatũ ciaku cia mũnyaka harĩa amount ũgũthaka. Hotel and Catering Management, International Hospitality Management, International Tours and Travel, on Electrical and Electronics Engineering. Toserere, Thika Road Campus, Kibo, Onakana, Nairobi Campus, Agro House, 3rd kana Ogata Rugai Campus na no tuhurire thimo 0721 10771 kana 0722 547 746. Kushirikiana ni kujaliana. Wakati kama huu tunastahili kushikana na tuwapendao. Kupitia Bonga for Food unaweza kushare points zako uwasaidie unaowajali kununua chakula. Kushare points zako, enda kwa My Safaricom app au pige *126# na uchague transfer Bonga Points. Kutumia Bonga Points kwa M-Pesa till yoyote. Chagua lipa na Bonga, weka till number, kisha bei ya vyakula unavyonunua. Piga *126# au download My Safaricom app ili tuendelee kufaana. Tuko pamoja maishani, tuinuane. Let's go beyond. Simple, transparent, honest. Safaricom for you. Tumeshukuru sana kwa wageni wa Lotto Foundation kwa kututembelea hapa. Hatujawahi kutembelewa na watu wengine kama sisi wajane. Tumeshukuru, Mungu ambariki na amzidishe uwe upendo na kwingine mnaenda, na tumemkaribisha tena na tena na tena. Lotto Foundation, tumemshukuru. Every time you play Lotto, 25% goes to the Lotto Foundation, which supports our fellow Kenyans through various causes. Thank you for your help. Together, we are changing lives.
Cascade Institute of Hospitality aya nĩ njorua harĩ ũbundithania wa kothi cia hospitality na tourism. Nĩ kũndũ kwega gwa gũthomera na kwĩna arutani qualified. Thukuru nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri nĩruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH rũrĩa rũheanaga diploma na certificate courses iria itambũrĩkanĩte thĩ yothe. Ici nĩ kothi ta hospitality management, Enjoy unlimited access to quizzes, learning content, revision materials, and more whenever you want, wherever you are. With Safaricom Digital Learning, tuinua ane. Let's go beyond. Simple, transparent, honest. Safaricom for you. Reke kwirorera TV rĩu kũgeme makĩria. Rĩhĩra subscription yaku ũmũthĩ na wĩyonere reality show kupatana na series ya drama ya gĩthweri nĩyo Fihi thĩinĩ wa Rembo TV. Thiĩ thĩinĩ wa M-Pesa, cagũra lipa na M-Pesa, pay bill, business number wĩkĩre 585858. Ĩrũmĩrĩrwo nĩ smart card number na mũigana wa mbeca, wĩkĩre pin na uge okay. Coka ũhingũre channel o yothe ĩrĩ STV ona kana Pang na weterere ndagĩka ithano nĩguo ĩke activation. Ũhoro makĩria ora 0719 077 077. Star Times, vipindi bomba kwa familia nzima. Kameme kayo kamoiga tukigashirithia ndogo itu ona muno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega Shuka Meru 106.7 FM mũtambo ũkĩmenyithio nĩ Jordan College of Technology Thika mena kothi ta catering and hotel management, food production and beverages, journalism, electrical and electronics engineering, fashion design and garment making, hairdressing and beauty neo cosmetology, na kothi cia driving hamwe na ingĩ nyingĩ. Tuheanaga accommodation na twĩna baadhi cia academic tours. Ũka wabici citũ Thika Main Campus, Alisa Plaza, Kwame Nkrumah Street kũng'ethera Safaricom Customer Care. No ũhũre thimũ o SMS kana o WhatsApp kũrĩ 0722 916 072 kana 0723 111 999. September intake nĩrathiĩ na mbere. Jordan College of Technology Thika, the leading technical, business and hospitality training institution in Kenya. Oh yes, na no turakuririkania uhoro wa Zenka Finance. Nĩo maraheana ngombo cia naihenya mekwe ahũria biashara ona andũ kĩũmbe. Na Zenka makoretwo kuma 2018 na andũ makĩria ma milioni 3 nĩ marĩkĩtie kwamũkĩra ũteithio na ngombo kuma kwa Zenka. Kwamũkĩra rũni rwa Zenka we ũkũbatara o download Zenka app kuma harĩa ha www.zenka.co.ke kana kuma Google Play Store ona kana App Store. Wĩyandĩkithie na wĩtie rũni na wega wa Zenka nĩ atĩ no makwe nginyagia rũni rwa 42,000. Wega ũngĩ nĩ atĩ wona wĩyandĩkithia na Zenka rĩrita rĩaku rĩa mbere promo code wikire kiugo zawadi no heo kiheo gya shilingi 1,000. Wega wako ya loan na Zenka ni ati roni rwaku rwa mbere uheago na 0% interest, yani ni kugati wona waheo shilingi 1,000 ukariha irio shilingi 1,000. Na wega ungi ni ati uheago thiko 61 cia kuriha roni rwaku rwa download app ya Zenka umothe kuma Play Store witie roni rwaku hau etigaretie ndagika 4 Matha ukimenyithio ni K24 Plus app. Bogi ya EPL rĩu mũrĩ sorted na EPL maskani. Game ciothe 380 cia EPL rĩu ci live thĩinĩ wa K24 Plus. EPL maskani ĩrakũrehera ndereti cia pre-match analysis, post-match analysis na ingĩ nyingĩ thĩinĩ wa K24 Plus. EPL maskani nĩ mũciĩ wa betting odds iria njega makĩria. Ikara wĩ mbere na ndereti cia EPL na 10 bob mũthenya mũgima. Download K24 Plus omothe kuma Google Play Store kana Apple Store ya thimũ yaku. Ikihanda munyugi ithaa rĩrĩ
Thutha wa ihinda ritari kuraya Njogua wa Cira ni ukorwo ari haha na mama maria tuhaririirie ni ati Raila guikaniria miario na IEBC iguru rigie no karugamirira ithurano cia Mombatha na Kakamega na utuiria kuga obitha wa IEBC gicugu akuire kumana na kumatagwa thakame mwiri-ini. Ikara mitambo-ini ya Kameme kayoka muingi ikihanda munyugi ithaa riri tukumenyithia macio na mangĩ maingĩ twamũkĩre kũhĩtũkĩra www.kamemefm.co.ke, Facebook Kameme FM Official, Twitter @Kameme101. Mbogi ya EPL reu mwe sorted game ciothe 340 cia EPL reu cie live thĩinĩ wa K24 Plus app. Ndukae tukune nditimurano ici, timu yaku nĩ gũtambũrwo kana nĩ gwĩconorithia. Rũmĩrĩra timu ĩrĩa wendete nginya ĩiyũkie gĩkombe thĩinĩ wa K24 Plus app. Remember when we could have a good time? When work, school and our livelihoods were normal? We need you to keep Kenya moving because without the COVID-19 vaccination, our lives and livelihoods are on the line. Get vaccinated today and protect yourself, your family, your community and your country. Let's reach herd immunity to protect lives and keep our nation open. Visit your nearest vaccination center or log on to portal.health.go.ke to find your nearest vaccination point. Let's help keep Kenya open and save lives. We need you. Pata chanjo, ka chonjo. This message is brought to you by the Ministry of Health in partnership with Safaricom and other partners. Hiya, Mrs. Kefugi, neke kiolu. Neke waku wa mafuku maingĩ ũũ. Katari homework. Woi mai. Kama ni mafuku ma homework ya gĩthũngũ na no nginya ndĩmahĩtũkĩre mbere ya. Woi, mathaa nĩ mathira rĩu nĩ ihinda rĩa science. Ndigothekerera tondu onanie ndĩna thĩna ta ũcio. Teneri, kumark na kuheana homework ri wari wira mũritũ biũ na ndwathiraga ũkĩrĩkia ũyũ ũngĩũka ingĩra. No rĩu wĩna Mwalimu Plus Learning Management System mau nĩ maũndũ ma tene. Mwalimu Plus ĩteithagia arutani kũmenya ũrĩa arutwo marathoma na gũthondeka report na gũtigĩrĩra atĩ arutwo nĩ manyita kĩrĩa mathomithio. Na makiria moguo thukuru ukaheo tablet na software uguo mutigotinda mukigura indo cia goro cia ICT. Mwalimu Plus gives your school, your students and parents an edge over others. Petans Kenya nĩ thukuru wa kĩrathi kĩa igũrũ kũrĩa ũbundithagio plant operator course ya gũtwarithia matingata excavator, backhoe, bulldozer, grader, forklift na turera cia gũkua mĩrigo. Kothi ĩno ya plant operator ĩna market nene mũno na ũrĩkagia wonete wĩra wa waki wa barabara na manyũmba gũkũ Kenya na diaspora. Na rĩu Petans nĩ tũkũreheire special offer ya 25% discount weyandĩkithia. Tũcerere honge-inĩ citũ ta Kiambu Petans Plaza, Makutano, Mwea, Kasarani, Naikuru, Nanyukie, Kagio, Thika, Makogeni, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Narok Town kũng'ethera Shell Petrol Station. No wĩyandĩkithie kũgerera *483*4# ũrũmĩrĩre makinya. Kwĩgwatĩra offer andĩka kiugo Petans ũtũme kũrĩ 40855 SMS ĩtarĩ marĩhi. Thimũ nĩ 0721328383 kana 0705050504. Thaka tatu wa Sunday no wikiro thĩinĩ wa tatu wa Bonanza Game Show. Muthenya wa Sunday wihotanire ngari njerũ muthemba wa Suzuki Maruti Omnivan ona kana 500,000 Kenya shillings. Agothaka tatu athi harĩa ha M-Pesa paybill kira paybill number 150 account name wiki namba ithatu cia kucamũnyaka harĩa ha amount ũgũthaka na ciringi 50. Nĩ thinacara nĩ ahĩtũkia ndagĩka ĩmwe. Mathaa ũkanyithio nĩ Petans Kenya, the certified and verified driving school in Kenya. Weyandĩkithie ũmũthĩ Petans Kenya ũthomithio kothi ya ũtereba na instructors accredited nĩ NTSA. Ũtegũkũmwo ũgĩthomera kothi ya driving nĩũraimagario na free road safety training, traffic act orientation, customer care. Ngari cia Petans Kenya nĩ cia kifahari na ũgathomithio computer packages ũgatuĩka competent digital driver. Petans Kenya twina special offer ya 25%. Tosherere Naikuru Sokoni Plaza, Nyahururu hakuĩ na Clayshell Supermarket, Karatina hakuĩ na Main Stage, Nyeri kũng'ethera Main Stage. Weyandĩkithie kũhĩtũkĩra our digital platform star
*483*4# urumirire makinya thimune 0721 328383 kana 0705 050504. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Nikuja hivi kuangalia ndoano kutega, yani yakuta mtoto mmoja hapo hivi kwa maji. Mzazi wa huyo mtoto akwa hapo, alikuwa ameenda kutafuta. Ndisi andanyi tolete kuya indo cia kuhunjia cia makanitha itherũ kanitha nĩ mũiye tukaiwo screen kaiwo public address na indo ingĩ kuu thĩinĩ wa kanitha. Hii ni pombe ambayo ni maji tu inachanganywa na ethanol na ni hatari sana, inaharibu hata nguvu za kiume. Oma uigĩrĩrĩku no shaba. Raila Odinga goikaniria miario na IBC iguru rigie no karugamirira ithurano cia Mombasa na Kakamega na utuiria kuga afitha wa IBC Gichugu akuire kumana na kumatagwa thakame mwiri-ini. Nĩ mohoro ma thina cia hwainĩ kuma Kameme njĩtagwo Njogu wa Shita. Mũtongoria wa ngwatanĩro Azimio Raila Odinga nĩ orĩtie mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ IBC Wafula Chebukati kwĩyeheria harĩ kũrũgamĩrĩra ithurano cia ũgavana Mombasa na Kakamega iria igatabanio mũthĩ wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte. Akĩaria mwena wa Mombasa, Raila augĩte kuma mandĩkithia cira igoti-inĩ ikaru rĩa Supreme, rĩu Chebukati nĩ mũthitangwo na abatiĩ kwĩyeheria mĩhang'o-inĩ ya ithurano icio iria igatabanio mũthenya ũmwe na cia icigo 4 cia ũmbunge na 2 cia wodi. Odinga akauga Juliana Cherera ũrĩa nĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa IBC nĩ ũbatiĩ kũrũgamĩrĩra ithurano icio. Tunasema hizi uchaguzi itafanywa chini ya usimamizi ya naibu wa chairman ya IBC Bwana Chebukati. Kama mshtakiwa adisqualify himself, ajiondoe katika hii uchaguzi ambao unaendelea, awakifanya na wale watu ambaye hawana upendeleo. Unaona vizuri? Sasa mimi natangaza hapa Bwana Chebukati should disqualify himself from presiding over the elections in Kakamega and Mombasa, ili haki iweze kutendeka hapa. No kurumirira miario kamĩtĩ ya IBC nĩ arekereria ndũmĩrĩri kiuga mĩario nĩ ya kũhĩtithia ikiuga ithurano cia ũgavana irũgamagĩrĩrwo nĩ maabitha a gĩkĩro kĩa returning officers. Gũkĩrĩgwo IBC yugĩte amũrĩte Swalhal Yusuf kũrũgamĩrĩra gĩthurano kĩa ũgavana Mombasa na Joseph Ayata arũgamĩrĩre gĩthurano gĩa Kakamega. Ũthuthuria wonanĩtie atĩ Geoffrey Gĩtobu afitha wa IBC gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Gichugu kaunti-inĩ ya Kirinyaga arakuire kumana na kũmatagwa thakame hamwe na kũnyihĩrwo nĩ rĩera rĩa oxygen. Ũũ nĩ kũringana na maabitha a gũthuthuria mĩĩrĩ arĩa megũtabanagia mĩhang'o ĩyo thibitarĩ-inĩ ya Nanyuki Cottage kũrĩa mwĩrĩ wake ũkoretwo ũigĩtwo. Gĩtobu erĩkanaga aringĩkire arĩ wabici-inĩ cia kamĩtĩ ya IBC mwena wa Nanyuki na thutha wake gũkinyio thibitarĩ agĩkĩanĩrĩrwo gũkorwo akuĩte. Kila tumepata kiini cha kifo ni kwamba damu ilikuwa imeganda na ikaenda kwa mshipa wa damu ambao unaitwa pulmonary artery na ikaziba. Kwa hivyo damu haiwezi pitia kutoka kwa upande wa kulia wa roho kwenda kwa mapafu, imezibwa. Na hapo ndio kwa chini alikuwa na anemia. Kwa kumwangalia hakuwa na majeraha yoyote kwenye mwili, na pia kumwangalia nilikuwa inaonekana hakuwa na oxygen ya kutosha kwa mwili. Mĩhang'o ya mũthenya igoti-inĩ inene rĩa Milimani nĩ kũnyihio kwa ihinda kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ nginyagia tarĩki 3 mweri ũkĩte wa kenda. Nĩ itua rĩkinyanĩirio nĩguo kũhe mweke mĩhang'o ya gũthikĩrĩria cira wa gũtetia maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa president kĩrĩa ĩratabanio na igoti itũgĩru mwena ũcio rĩrĩa rĩgathĩkĩte cikaro cia mwanya igoti-inĩ rĩu inene. Ndũmĩrĩri-inĩ thecetwo kĩrore nĩ registrar wa igoti rĩu Judith Omange yugĩte macira
ma igoti rĩrĩ inene marĩthikagĩrĩrio kũhĩtũkĩra nenda cia ũkinyanĩria na rĩegemerio rĩa ngari igoti-inĩ rĩrĩ rĩtikũhũthĩka kwa ihinda rĩu. Hamwe na ũguo arĩa marĩbataraga gwĩkinyia igoti-inĩ rĩu marĩbataraga kwĩgwatĩra marũa ma kũmetĩkĩria kũhũthĩra igoti rĩu. Mũingĩ wa Uasin Gishu nĩ ũthingatĩtwo gũthiĩ na mbere gũthingatithia thayũ rĩrĩ cira wa kũregana na ũhotani wa mũtongoria wa bũrũri mũthure ũrathiĩ na mbere igoti-inĩ ikaru ta ũrĩa mwandĩki witũ James Gĩtakara tarĩria. Jonathan B. Chelilim kana koti moja ũrĩokwaragia meharĩrĩria-inĩ ma gũkehĩtithio gwake mũthĩ wa rũciũ nĩ ugĩte nĩ egũtungatĩra mũingĩ wothe wa Uasin Gishu hatarĩ na mũthutũkanio oro wothe. Tunajua kuna challenge ya kotini kwa mambo ya uchaguzi ambao uliopita na sasa yako kotini. Sisi tulikusema ukweli utapatikana. Sio mara ya kwanza kwenda kotini, walienda 2018. Alafu wameenda tena leo, na mimi nataka tuambie tu wa Kenya mahali wako, sisi tutulie tu. Hiyo kotini pia nayo is an independent institution, wataleta uamuzi ambao itakubalika na kila mtu. Lakini hapa Uasin Gishu tunasema ile furaha yetu na umoja wetu na kazi zetu tuendelee nazo, na nachukua nafasi hii kukaribisha wote wakaja Uasin Gishu ambao walitupigia kura, wenye hawakutupigia kura. That was just a contest, na ulikuwa na right kupiga mahali unataka, lakini kwa sababu mwenye alishinda ashapatikana, sasa nyinyi wote ni watu wangu. Kamishna wa kaunti ya Uasin Gishu Stephen Kihara mwena wake nĩ ũrĩtie mũingĩ gũcokereria mawĩra-inĩ mao ma oro mũthenya na makorwo makĩnyita mbaru atongoria othe arĩa marathurirwo. Na yangu ni kuuliza watu, sababu kila mtu ako na ile kazi anafanya, na tumepata viongozi ambao tutaendelea nao safari sasa kusaidia mwananchi. Watu warudi kazi yao, waanze kuendelea na kazi yao, because we also need food to eat na tusome na shule ziendelee. James Gĩtakara, reporter Kameme, Uasin Gishu County. Nĩ mũthia mohoro ma thinacara mũkĩra gĩkũnjo kĩa ndandũku kĩa mohoro maitũ ma hwainĩ ũmũthĩ ikĩgera thaa ĩmwe njĩtagwo Njogu wa Shira. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩ na ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba Ureona nĩtũngĩikara thĩ gũkũrũgama tũhana ta andũ. Jumatatu nginya gatano Getwo Mansaimo ni nani njĩtagwo Kattaj tũkĩhũmũka. Very good. This is it. Nyamburu yo yamae yo tuthietha bana mathitima Gwĩtigĩra kũgũtũ ũgĩkĩringĩrwo kũu babu. Humuka mitambo-inĩ ya Kameme kayo kamũingĩ. Nyoni ciarĩra-inĩ ũkuona ũrĩa irathekanĩra ngaririkana mwendwa wakwa kamũgũnda-inĩ ka mahũa kwĩna nyoni ciarĩra-inĩ ũkuona ũrĩa irathekanĩra ngaririkana mwendwa wakwa. Nenda murata nenda imade cia kuraya maithori mare anarira murata ne masoke kiongo nenda murata nenda imade cia kuraya maithori mare anarira Moratane masoke keongo. Murata wakwa iyũkiangeithi gĩkombe gĩaku nĩndanywĩra maithori ona kĩgirĩ
giaku nindanyuira maithori ona kigiriko leke matuike kirathimo murata sokia ngoro dudu takamenindi tukui mai kamenya niguo mwendwa wakwa nitajikirie ciara maitho murata sokia ngoro dudu kamenya niguo mwendwa wakwa nitajikirie ciara maitho mwendwa wakwa taririkana urera nene anjurĩire wĩnawe hanyuro gĩto-inĩ waheire kisi 40 mwendwa wakwa taririkana urera nene anjurĩire wĩnawe hanyuro gĩto-inĩ waheire kisi 40 ugatea mwendwa ngũkwĩra atea wĩnawe ndionaga wakuga ũrĩa ndoĩ nĩ warĩganĩire ekisi mwendwa tahe kisi ugatea mwendwa ngũkwĩra atea wĩnawe ndionaga wakuga ũrĩa ndoĩ nĩ warĩganĩire ekisi mwendwa tahe kisi mwendwa wakwa taririkana mburere nene yanjurĩire wĩnawe hanyuro gĩto-inĩ waheire kisi 40 mwendwa wakwa taririkana mburere nene yanjurĩire wĩnawe hanyuro gĩto-inĩ waheire kisi 40 ugatea mwendwa ngũkwĩra atea wĩnawe ndionaga wakuga ũrĩa ndoĩ nĩ warĩganĩire ekisi mwendwa tahe kisi ugatea mwendwa ngũkwĩra atea wĩnawe ndionaga wakuga ũrĩa ndoĩ nĩ warĩganĩire ekisi mwendwa tahe kisi mumunya mwa one forte mumunya go itaraga riu na mathaa maingĩ aina time na noigua nĩ kwauraga kena a lot of time yes aiga rĩu nĩ mbura ĩrĩa yanjurĩire no niĩ twĩna rĩu nĩ njaga wa kuga we koguo kocoka haha rĩngĩ ũkaũhe kisi rĩngĩ we tondũ azitarĩ rĩngĩ nĩkĩcio cihoreragia maica maya rĩ maica maya marenda mũndũ atungate kĩrĩa kĩramũkenia as long as by the way gĩtirathiĩ against the code of conduct yes na gĩtirakĩhinyĩrĩria rĩa ngĩ rĩ kiuge ũraigua nĩ kĩragũkenia rĩ na gĩtira hurt
Ari age. Yes. Run for it. Oru ni tukate we ni urakena no hena mundu ungi uraumia. No eko we urakena na guti mundu ungi urathumbura ri. Ona ko gitira ko kindu. Ondire ciria kisi no igirirwo riko. Kana uge ati icio itigarite ithatu quantify. Ciria. Situe bia. Situe mbeca. Aza ndigwiciria no ngikigwa tio nio irarugamia maundu mothe no kaigua wega na ndirahitirio cio ri. Ucio rake mumunyo. Yes. Thino kiri ha. Atiri. Ona ukiri andu by the way badicide goko ni tam ni igwa mundu akwira ndirathie rutha. And they don't leave the house. Ukaigwa mundu athie ni kuri andu mathia rutha matithia wira ungi. Na ndu maita maingi uigwa rutha mundu arenda guthie tena kwathia rutha mundu akaithie gicagi. Exactly. Kana ukaigwa mundu hena kathafari arenda guthie kana holiday. Exactly. We arenda guthie rutha ahurukage mucii. Ni kuri andu by the way they enjoy life to the fullest. Yes. We auga atiriri ati nie ni ndoya thiko ciakwa mugwanja kana ni ndoya thiko ciakwa 10 nie ndathie rutha mundu ucio ndari undu ungi by the way. Yes. Neguo no ni kuri angiona mundu wete rutha riu ni ta hindi akoragwo mugurukire ta hindi aguruka ona akigeraga hau by the way araheirwo rutha hau ararutira wira ona gika ageraga hau ni kuona thiriri uraire mundu ni muhe rutha nake ruthi huro ni ukahuruke oya nduko icio weke atia ukahuruke oya nduko icio 10 go and rest tondu mundu oyaga rutha nigetha uthie rejuvenate uthie wongerere hinya recharge. Yes. Go and recharge. Yes. No anyita no ri ndio coka kuigua atiriri mundu aracoka kuma wira riu ona kuma rutha agacoka wira ona riu munogu. Yes. Ona makiria tondu riu mundu ucio na ngaro wira rutha ruka project ikarari ho. Yes. Dai aka kioro kuria kwa gicagi ni na ba menya ndaka kioro ri umenya nda arethetha mundu umwe wa kwenja we agucagia erutha era nduko 21 era nduko 10 10 days. Yes. Ena 10 days. Yes. Na ndarakaga kioro na ni giki kia irima. Yes. Agetha mundu wa kwenja we akagucia riri egucoka wire munogu kana munogu pio andu maheagwo rutha by the way waheo rutha handu ho rukenere ni kaigwa ndakora kuri andu mariaga life na matindikaga muturire na makau enjoy to the fullest. Ni kuri by the way mundu riri athie live ametekaga live ona no ume haha athie kundu gwitagwo na nyukie wanyita awe kindu gitagwo Airbnb kana mabatha kana kuria kungi apumzike. Yes. Ndari no ndungi we ona mundu kigwa mundu ni athie na horia thimu ni agokera tu rucini akaruga gacai gake okorwe wika agacoka akaruga ka breakfast gake wega aketha ngatheti kana agatonya gukuma internet agathie TV-ini agakoma wanyita agakoma ko hurukira by the way we ndari na ru ndari na macio maingi na thimu ona no ko ringi ni ahoririe na kahoria thimu kwenda kugio na wira-ini hi ni arega turwa wira-ini ndarenda kugio ona ni ameraga ni ndi wona ndathi ungibatara ni ndathi ru no nyandikire message exactly tondu thimu ndugwika atia ndikumihingura thimu ndiramwikira ndukunyita nayo nyandikira my email or something else. Yes. Right me that no reke nguteithie ngwire ithuĩ nĩ tũrĩ andũ matũmũkagagia athiaga rũtha ũgakora nwe wĩ kaunta-inĩ agendi Auga tikere rũtha nĩario mũirĩtu nyamba njikara nĩgetha nyone mathabu maya ũrĩa mekaga ndĩna thikũ 14 auga kiumia kĩmwe gũkorwo haha one week gũkorwo haha na wĩ kaunta akaunta ĩkoragwo thaa 2 kahingo thaa 8 kenda cia ũtukũ na wĩ hau ithuĩ tuonaga andũ yes mũndũ athiĩ rũtha nĩ athiĩ rũtha he rori yake nĩ akona rori na he rũtha yes ta makagatua ndereba ũcio ikanga akavuta ikanga akoma kuvuta ikanga that period yes ya wiki 2 ye rũtha ukamuria na ukaigua kwa atiriri rĩo niĩ ndingĩtinda hurũkagĩte hau mũciĩ oro ũguo niĩ ndĩrona atĩ kenyambe njeri ikanga ciumia ici igĩrĩ nyambe tuĩke atĩa twambe tũthiĩ na ndereba rĩu ikanga rĩakwa nĩ niĩ ndĩragĩikia rĩu nĩ niĩ ndĩnakĩo athi maĩ mahiũ kũgĩra mũthanga na FSR
athi agakoma nako na ndarugo athi agakoma nako yes agoka the following day kana after 2 days riu agicoka guku kariga gwatiriri mundu ona arangire rutha ruriku kunoga minoga tondu riu ndari handu arekiri ati arethire time ya kuhuruka ahuruke yes maisha meke atia mathie na mbere nigetha ari charge arangiri charge atia na ndwaigua by the way no arafokerithia na ngari arabata na ndamba uria mai mahiu nigetha yumire thiro nguona riu kariga gwati mundu uyu kari mundu wa muthemba gani ni wega ringi na ringi kuega time you rest andu aria me indo acio matiumukagira guku asa mundu ekanyamu gake wiguaga I'm taking leave ndenda guthii na nyambe South Africa month then I come back ndenda tu guthii tu okuhoreria meciria tudie na maundu mangi maingi nigetha when I come back tondu na project ici hau menyora gwika atia guciruta acio ni andu aria membia middle class ako no oyaga itinga no ararimira andu riu yale bathi azuri nere itinga ririmaga na gugukiria nyahururu oyaga rutha agathie nyahururu ajoroge akauga hando ha mbeca icio irio ni mundu ngiri na niwe guikara nyumba uguo mundu uria nogagari utari mundu ndu areka na mundu ucio by the way funniest thing mundu ucio erutha can you imagine on leave ako leave mundu ucio ugakirigwa atiri ugaikara ukarigwa atiriri what is wrong with these people thina wao niki kana thina wa mundu ucio niki ihinda riu ni ihinda ria ritagwo ria riri mundu ucio ahumuke wacomoka wera kure waiga kuria wandikitwo he ciumia igiri thie gegetia gahuruke na ukoragwo hetwo rutha ru na ona kambuni ikuheaga nigetha riri uthie cokaniririe ki meciria nigetha uthie recharge ukorwo na kindu gitagwo energy njiganu thiini wa mwiri waku ya guhota gugutwarithia on another period ya kinda kiria ukorwo kiruta wira no karwa maita maingiri mundu agikorwo thiku cia rutha kaingi na kaingi to ikorwa gacie 21 kana kindu takiwa around there ri ni ukoraga thiku icio nicio ukoragwo wiritwo atiriri ici thie uhuruke thie recharge arike ku recharge ri ati undu tanganja wiki atia ucokererie but you see we ni nginya ngirigagwo ukirigagwo by the way ukora mundu ni oraka greenhouse nerutha nduko ikomi tu erutha na no oragu iratathi no oragu cithia iratathi yes ithe turagera riri rutha ka project ukona mundu wa middle class wa ya rutha aigakoma agithie kuhuruka ate uigwa mundu ambiria kwera ati muciro gitindika hau wetinda hau muci atia we exactly mutumia gutikage hau nyumba gutinda gika atia na we wagu urerwo ni mukwandikia atiriri go and rest go and rejuvenate go and recharge no anyita thie uge na energy ngejeru ya ku execute responsibilities yao ciaku iria cie mbere yaku no riu we ucokaga ugicoka ona namba nyingi gicokaga karwara acoka wira gweka mundu gacokaga wira gakarwara arari rutha nijakayo wiki ingi yakwa guthie thibitari na arari rutha tondu riu ahuitie rukungu no ararimaga na itinga ni ari itinga watura mbao na nwe matinga ma mbao itinga ria mbao nwe wari acomoka githunguri nwe rethie watura mbao ku Kirinyaga na nwe retikuagwo ni guthie ndu rethia waguo akeigira itinga iri riu 6 rocine etagwo 4 ricomokaga 4 rocine yakinya waruta nigetha rirandika uria mathaa ma thaa 4 thaa 5 eko eko ni middle class ukuthe kuhurana muturire gukuturi kuhurana muturire nginya okue no hairwo ofu ya muthenya umwe tondu murwaru utikona maundu macio no riu ta imagine middle class mundu ucio no haria memburi ni ari karori gake akua muthanga arutaga wira kambuni imwe guku mataoni kana iria cikiri guku muci wa Nairobi niku arutaga ku transport indo ni ari car wash ni athie rutha umukora hau agithambia ngari mwene ena macini no aya magumutha na kiria ri
na thabuni ile Ndora mihura mai na rutha yes ukaigua kwa ati Dani ndigetinda unie ndigetinda mucie na ndi rutha by the am on leave na enda ukionia na kio ura ihura kumatiga kionaga atiriri tamagetiga wena tare kuhinga inge aramonia kindi kiwe oi aramonia ndui ithito yondo ire nyitaga andu cia gutwara kaburi ni tene tondu ire to huruke yes na handu huruke riu we wi ku ugithiuruka tumawira-ini twaku eni umukora mute iguru akihurura arajua makorobia mahaci nĩ mĩtĩ bote nerutha na igone ngiatũraga atuagĩrwo kũgetherwo erutha rĩu nĩwe ũregethera rĩu etuĩre nĩgetha one harĩa aiyagĩrwo etuĩre one kũrĩa kagatĩa aiyagĩrwo rĩu ithuĩ tuoyaga rutha nĩ tondũ wĩna kaũndũ ti ũkahurũke aca mũthũngũ angĩoya rutha by the way igue rutha athiaga holiday yes ithuĩ tũtiũĩ ũguo aca tũtiũĩ ũguo ithuĩ tũtirĩ twatiga kũrutĩra mbia wĩra tũtigetĩkĩra mbia tũtigetĩkĩra mbeca citũ itũrutĩre wĩra ithuĩ tũcirutĩre wĩra tũcirutĩre wĩra you can imagine waheo ndukũ 30 na ndukũ icio 30 mũndũ akũria nĩkĩ ũreka ũkamwĩra ndiakĩambĩte kuoya rori yakwa ĩni nĩkĩ ũreka na rori ngĩonaga ta ĩkoragwo na ndereba ngĩrĩte mũthanga na mahiga ta kĩniĩ ona nĩndĩragĩrire nginya kagoto na ihinda rĩu ndakonderwo tha ndingĩagwĩka ndĩthũkũmĩire ngiri ciakwa 8 ndathũkũmire o kanyamũ na irũtha ati handũ ha gũkoma rĩ rĩu ndĩronire rĩu ona ndũheo kĩmwe ngĩthũkũmĩte ndũngĩhurũka aca ndũngĩhurũka mwĩrĩ wa mũndũ mũirũ by the way kwanja middle class ndũrĩ waheo kĩndũ gĩtagwo respect aca gĩtĩo middle class andũ acio me hau kau tũrametha middle class acio me hau akĩrĩ ũkoraga irabu thaa 8 cia ũtukũ yes nĩ ũkoraga ndũgathiĩ ũkore atĩ mũndũ wĩna indo ciake wega thaa icio kĩrabu mũndũ wĩna ciana ciake iria gĩthiĩ thukuru na mũndũ wĩna tũnyamũ tũindo twake gũtirĩ acio maigaga mationaga ũtukũ middle class tuonaga gwatuka rĩu nĩo moragia atĩrĩrĩ ngarĩ kũhinga mũrahinga inyuĩ thaa thita mwakĩhinga rĩ acoke atuĩke rĩu nĩ arũtha umenye ena rori ĩyo na nĩ yake na hĩndĩ ĩyo rũtha ũkoraga mũndũ akwĩraga atĩrĩ ndenda na nĩ rũtha arenda kuo ya leave nĩkaa icabĩka by the way ndenda njoe kĩndũ ta thikũ like 3 weeks just 3 weeks ndina ka project ndinako hau omũrĩa nĩkĩo ũrathiĩ gwĩka akora ndenda kũiga ngũkũ cia matumbĩ nĩwe wĩyakagĩra ciaga mena mũka ũkona mũndũ ũmwe tu nawe chicken wanĩrĩ ũkona mũndũ ũmwe tu fundi ũkũgĩrĩa aramenya atĩ ndakwenda mũndũ wa moko we nĩ akũmũteithĩrĩria fundi na ũkamarora ona ingĩ ona wone mũndũ ena ngari ũcokaga kũmenya nĩwe gũtwarithia nduthi nena ngari ũrĩa nĩ ũmenyaga nĩ arĩ nduthi gwake athiĩ rũtha nĩguo menyaga mũndũ kaĩ arĩ nduthi ndiakĩo tondũ ndiragĩthiĩ wĩra ũmũthĩ rĩ oyaga nduthi ndanathiĩ sikundi we nĩwe maragĩtindania na mũndũ wa gwaka ciaga tiwe rĩu wagũgĩtio indo ũkĩgĩra mĩcumarĩ nĩworagĩra mĩcumarĩ agĩre mabati ta imagine mũndũ aimĩte kũrĩa gwĩtagwo kĩa Mwangi agoka nginya Rũirũ okĩte penta mabati agĩra mabati na nduthi nerũtha ino nĩ arĩ gakari no rĩu ngari agĩtobeke kuua mabati akegĩrĩra akĩrĩo kũmenyaga we no akũmenyaga gĩkobia akĩrĩ na helmet ũtangĩkĩmenya na ikũrũkĩtie ũguo we no akũmenyaga ũkona mbati gĩkobia kana akaruta agũkweithia katakwerwo atĩa ndũĩ ndigũkĩmenyaga ndũĩ ndimenyerete gũkuona ũguo rĩu ndikũmenyaga nũ ũkarora wega ũkona nĩ mwaũra wa Wanjikũ erũtha agora nĩ kamwako kanini ndĩnako hau gatu ndĩrakĩra tũgũkũi nĩ kana ngoni nĩ tũmabati ngũgĩrĩte mabati ũkamũria ũraka kũ agwa ndaka kũrĩa kĩrĩa ndaka mũndoro mũndoro ti haraihu mũno kuma gũtwara na nduthi ti haraihu nduthi na ndĩratuĩkanĩria gũkũ macamba-inĩ ma kahũa nĩkĩ we nduthi nĩkĩ akagira agwa mabati 20 erũtha on leave watũkana na ngũni
na kedo nugo menya ndi alikiria ndwe kali yake ndikigwa mabati na rutha yes rutha ne ayo twalithia nduthi ukamukwa haria ruiru ni ho arugamite yes amuria muthuri ni kiureka hangora ndagira irio cia ng'ombe ukamuria korithagiria ko ikeno na guthi na nduthi kinya keno githiaga Neta ujoka na weekend no ndegire ndi rutha ri nyambe ngwe irio iria ciothe nguhota na by the way waiga tebe okore ugo mutigane nake uthie yes we no athira maku no guthia na ku agakuhitukira interview la godia igere cia burani na rutha elivu ateto maundu tuke ukage kagaruiru middle class ateto maundu ukage kagaruiru yes elivu by the way ni mwandike ako leave tuyaga rutha tugeke project personal tando gota kuruta wibira-ini ti uthio Mombatha aza kana utware mutumia waku na kou no na ringana TB otari tondu no ukiwa ni go save 15,000 20 ni maikurukie na kou ti ati ni cio otari aza no we ona ndwira mutumia waku kamwe riu ri tondu na ihinda ria gwaka kioro tari akinya ri ikuria mucii ndeciragia ni undu wa go save karogo ni njaritie na njangiru na tonwe usibana kuria ri ni ngona atiriri ati fata ndira ukumboekete tugusevu bia hau ti fata ndira ukona ndikiri rutha amon leave ito ndamuria ri we kwenja we ciake ri ni ngiri 60 cia mundu wa moko ri ni ngiri 30 icio ri ngiri 30 andu hacio ri uguo na utundu ndireka mucii ri ndureke gukina kigire tugo tutwarithangitie ago kwa kayuria rutha asoka kagera haria ruiru akagora gloves gucia tiri uri mukoraga irigo-ini mundu wirutha mundu ri tondu kambuni ile mwandikite kambuni yake ri ekirita mibuto iri na gambuti na mibuto iri na gambuti tondu ya no gire tondu amenyerete wira ucio na gitisa tikendikitwo nyoro tano tena no riga kuria kirutire ithero kuona yes eko gicagi aikarite ku acoka guku ri yes irutha rwake rugithira yacoka atonya wira-ini thutha wiki imwe yes akaheo sick leave yes ndio arwarite githuri aja kero kwina heo akugucia tiri ngoro yake ndirathamire ndamenyete wira ucio nicokete mwena wa raiti kidogo ndamenyete wira ucio muritu atakimehete mawira macio maritu no ni arakwira agakwira ni arahonokirie 30,000 agwahonoketie 30 mumwandiki akariga gwatiriri mundu niki ahana ta mundu utarahota kuruta wira na arari rutha abataire gucoka ari na energy ari gucoka ena energy yes andu ingi mangituirio ri mukwandiki akotuirie uria thia gwika ihinda riu akuheaga ria uthio kahuruke tondu akwiraga ati thio huruke nigetha uke wina energy ya kuigana thio huruke nigetha uke wina ma ideas thio huruke nigetha riu uke utindike wira ona njira ona ya mwanya ihinda riri agacoka agukora we magiguma thutha kundu ungicoka wona ndungiandika mundu wa muharu na mwira thia kahuruka gacoka igua ati no arenjaga kioro aza arayuka na ideas ingeire ku no ramoira rutha nigetha kana igua ati ni akoragwo na kiria na matatu ya nazigi ati ni uretwarithagiria kana wakandeba ati nigetha one haria iagirwo ni makanga kana igirwo ni makanga ndoi itwarithagio mubuto uyu kunjitwo nginya haho kambata nginya haha iru-ini ati ni undu wa gukinya kirasi na ni mundu wandikitwo raheire rutha thiku 21 wakora kunjite mubuto nginya hau ona no aragwika uguo kana ni urathie ndwenda kumenya eniza ni ya wakandeba ina andu eri na andu angi eri akuhura seti tothio we muthani urathi oriwo iyo kale mundu wa IT wa gwakwa kambuni yari matatu o mundu ri mundu ni ikare maica make toiga kira gigukenagia na uko gitirahitiria andu ri we akena we weekend ri mutu ni muno no middle class they have a very big problem
mathina hiyo kaino agatuteithia rimwe kucia maundu o macio twicire rimwe ma tuteithia makarega gututeithia we rothi uhuruke ukena my ideas uthi ukahuruke na no ko hindo guo gira peruse ma YouTube wone maundu new mareke kahia and there operuse ko makiria wone ma new technologies ciroka ukore maundu mangi fane maundu ngiambiriria na mbia nini muno tondu mekuo ugoka na my ideas no ri we hindi yo waheo rutha ukoragwo already mutwe-ini waku ukiapply rutha ukoragwo already wina project ukoragwo project ndamenya urathi gwika atia wathi kujithia mai no renda mai mbenjwa na 21 days ona maikarite thi middle class mwikigua ai muda kwa ndongeyuria rutha ati uthi ugakome asa ndongi na uyuria rutha wina project ni gatho gatigira ati ni garika na ukaigua mundu ucio ri arakira kaiga ati ndi na mbia kena itari ndathie rutha turali akona project na mbia kena itari ndathie rutha athire uraigua gikitari ki tondu ithani ria gikinya ria tukugite ni ria bia money time yo unasikia ni kama nini uraigua kiutari ki na turagutaria tugakwira ha hena machine hena iratathi ana he kira kiratuma macini ne tume iratathi riri gambe oguo na ntugaga ni twakwira macini ino andu gaturende ya gutara mbia asa icio itikoro kanitha-ini ona micie kwa andu na macini no mikore mucie kwa mundu no mikore kanitha-ini wabici no mikore wabici handu igitwo nja ni ukumikora by the way riu tatwire atiri ni kiratathi riri rirekana ana kindu turagita macini ino na weka oguo ithwe na ithwe ciringi ngene ciringi 8,000 igokorwo igithakira thimu-ini yaku maundu maku mecaga muno nginya ukire uge atiri tukire kuguna maundu ni moka wega 8,000 Kenya shillings ni mitambo-ini ya kameme kayo ka mwingi ni getwo Mansaimo nina ni getwo Kattaj tukihumuka ina nuko ithitio ni kama wa Sokohuru nimesalimika sana kama alikuwa amekusalimia sana ana mudogo wetu Mombi Josephine alioko ria twetaga ri Milan Italy nuko ithitio ni ri ani mujumbe mteule wa kuria twetaga tuanyaga kuria thuri ara taitu maikaraga kuria Kiambo yes ina mundogo to Kattaj very good na muthirugu itagwo Vita matikiri ku atukiuge ata tuga ne kugeithitie muno ereto etagwo Jackma nimesalimika sana amekusalamia sana thank you atukuririkania ati hindi we warwara ane wego gathio kona ndagitari na indo ngitwika ati ona ni nyumba njego kwenda gwaka thie wonane na mundu twitaga architect ngari yaku yathuka ugathie kwi mundu twitaga makanika na rira wagitwa kwa karangire andu gugithie kuri experts na experts arangi ni twitaga Duracoat ni moirangi uria mwega gwakinya ni kwa kanyumba theini ona kana kumihakaja ona rira ugikorwo toy ni rangi uriku mwega kana muthemba uria mwega wa kugemia Duracoat ni magutaraga Duracoat makoragwo na expert aria moi maundu mothe megi rangi watu kuhaka rangi aranirie na Duracoat tondu aya makoragwo mari experts na Duracoat ni ukora duka-ini ciothe cia rangi iria iri hakuhi nawe Duracoat we know paint Duracoat ask the experts ana no korwo hihi ni wikoraga mukivanga maundu mukavanga na arata no mwatigana ukona maundu maya ni maga gukinyanira aha ni ndirakuririkania KBL kana Kenya Breweries ni maracenjia macio mothe haria marahingia iroto cia andu igana rimwe hari thiko igana rimwe na mathiete na mbere na gukorwo magika oguo o muthenya kurakorwo na muhotani wa ciringi 100,000 acia gutekereza kiroto kiu giaku na uria we ukubatara gwika ni kugura njohi yothe kana o yothe ya Kenya Breweries Tusker Lager, Tusker Light, Tusker Malt, Tusker Cider, White Cup, Guinness and orodoma na Guinness Smooth, Balozi ona kana Pilsner na rugu rwa botani ukora hena code na code ino ani oratuma akuri 20770 akuna makire ma milioni 40 cia kwihotanirwo onawe no uhote gutekereza teke gukurikana kwenye johi gukira githimiro gwa tarugimo wakwa mwire johi tekadire mundu tekijete meka 18 andu kanywe johi ucokyo twarithia ngari
EPL maskani onegwo mushie wa dereti cia EPL dereti kana game analysis cia mechi ciothe 380 ũrahũmũkĩra imwe kwa imwe kũhĩtũkĩra K24 Plus app. Koko ne kokota ukendelera preview shows, a review shows, a pre-match analysis, post-match analysis, a Premier League goals na maige megi EPL then wa K24 Plus. Nige EPL maskani ni komusho wa betting odds iria joga makiria. A download K24 Plus kuma Google Play Store ona kana App Store ya thimu yaku. Ndiona Mustafa. Yes, wakarari. Na kugeithĩtie muno. Ndageithĩka. Na ndacoka ana kiwanjira ya gicagi kwambira guothe no Humuka. Asante. Kama ukanyi wa soka huru. Onake ne ukugeithĩtie. Ndacoka ndona mundu nginake orakiuga Saimo ndira mukinyithia thi nginya murika muizi igakana ni mashabi J. Ugera kumwira atia? Akomurate riri. Marathire atafataire gukinyithia thi. Koguo ati ithu atukinyithia thi. Ni ithu ni atukinyithia thi. Ni atigane na ithu. Atigane na ithu. Aranirie na mutongoria MC ucio maraheire hauri. Wa mani aranirie nake. No korwo ndana mucagura. Okorwo na mucagura ri. Ugatukinyithia thi no korwo na mucagurire ri. Ithu atukinyithia thi. Yes. Sawa. Anda Adrone tigaritie dakika 17 mathaa ukimenyithio ni Cascade Institute of Hospitality aya ne jorwa halio fundithania wa kothi cia hospitality na tourism ni kundu kwega gwa guthomera na kwina arutani qualified thukuru no hetuketio ni ruhonge rwa Kimafroli ni rwo Confederation of Tourism and Hospitality CTH ruria ruheanaga diploma na certificate courses iria itambulikanite thi yothe. Ici ni kothi ta hospitality management, culinary arts, pastry and baking na tourism. Arutwo a Cascade Institute of Hospitality ni makoretwo makiandikwo mawira ni celebrity cruise ship ta the Royal Caribbean na MSC. Intake nerathie na mbere. No tuhurire thimo 0703 777 kana uke weyandikithie na njira ya gutocerera Cascade Plaza Thika tugutwe jorua. Thirikari ya Kajiado County nereta muingi wothe maabitha a thirikari nene anyiti itemi matiganite na akenya othe a wendi mwega makeyumiria hindi ya igongona ria kwihitithio ria Governor elect Honorable Joseph Jama Olelenku na Deputy Governor elect Honorable Martin Mushisho Thursday ino tariki 25 mwaka uyu kiharo-ini kia Ildamat Stadium kiria kiari showground tene Kajiado Town kuma thaa 4 cia kiroko. Inyuothe muri anyiti ugeni, lakini unaweza jiendeleza komeza tuna tekeleza. My name is Duncan Kimathi Maina, a customer service agent working from home. Niliparticipate kwa hii mchezo ya teketeke na nilikunywa taska pale Fine Breeze nikiwa hapo Kawosh na nikapigiwa simu ya kwamba nimeshinda shilingi 100,000. Mara ya kwanza nilifikiri ilikuwa ni mambo ya scam, lakini nikapiga back, nikapigiwa simu zingine kutoka kwa wengine pia kutoka kwa PR, and that's when I realized that it might be true. I went online, I checked, nikaona kumbe watu pia wana participate. Hii pesa ambayo nimepata 100,000 nataka kuinua biashara yangu ya Airbnb ambayo sasa nimeifanya kwa miezi 6, imekuwa ikienda chini kutoka wakati wa corona, biashara zimekuwa ziko ngumu, and I believe this will be the basement for my business growth. Excessive alcohol consumption is harmful to your health. Not for sale to persons under the age of 18 years. Terms and conditions apply. Ina no korwo andiukire kora mwe groove-ini na arata aku ana mugakivangana mukagia na kindu gitagwo cione via maundu nigetha miturire yanyu yagire no mwatigana ukona maundu macio
amakinyira muthia o hau. Kenya Breweries no maracenjia macio mothe aria marahingia iroto cia andu 100 hari thiko 100 na o muthenya ni kurakorwo na muhotani wa ciringi 100 cia gutekeleza kiroto akia mundu ucio. We uri ukubatara gwika ni kugura njohi o yothe ya kuma kuri gwa KBL ta Tusker Lager, Tusker Light, Tusker Malt, Tusker Cider, White Cup, Guinness Smooth, Balozi ona kana Pilsner. Na ni ukurora ruguru wa nyota na ni ukora hena code ihau na code yo ni urerwo tume kuri 20770. Kuna makire ma milioni 40 mwesha kwihotanirwo ona we no hota gutekerezwa teketeke kunywa njohi gukira githimini kwa tarigimo wako wa mwiri njohi ndikendire mutakijete miaka 18 na ningi ndukanywe njohi ucoke utwarithie ngari gwethete no mundu gwitwo Mwangi wa Nyama had a Promise Butchery Juja Farm nimesalimika sana na mundu gwitwo Shiro wa Uhuru Market ona kene ngumuonete anatugaga mundu ndagwethana na ma experts hindiria urakenda kuhingia undu no ndu ucio ni urakenda wagirire ona kinyania na njira igwete nikio tugaga we warwara ugathie kwi ndagitari wenda gwaka nyumba ugethana na ma experts anio twitaga ma architects ungenda indo cia mbaũ ugathie kwi ma carpenter wenda kindu turakiuga ngari yaku ithondekwo we ugathie kwi mechanic kana ria wagitwa kwaka nyumba rangi ugathie kuri experts a rangi nio twitaga Duracoat moirangi uria mwega gwakinya ni kwa kanyumba theinie ona kana kuhakaja ona ririo gikorwo toini rangi uri kumwega kana muthemba uria mwega wa kugemia nyumba yaku naguo Duracoat ni magutaraga na Duracoat makoragwo na experts ara moyo maundu mothe megie rangi watu kwa karangi araniria na Duracoat tondu aya makoragwo mari experts Duracoat ni ukukora thiini wa duka ciothe cia rangi iria iri hakuhi nawe etigarĩtie ndagĩka 12 mathaa ukimenyithio ni NIBS Technical College goko NIBS Technical College twitikitie ati githomo no kio kingituma mwana waku we muciari utari no hoti akagia na mweke wa njata yake gucangarara bururi mugima ona kana kwigwatira mawira mari igweta na nikio goko NIBS Technical College murutwo ari na mweke riu September intake irathie na mbere guthoma kothi ta Information Communication Technology, Computer Engineering, International Computer Digital Literacy, ona kana Motor Vehicle Mechanics. Tucerere Thika Road Campus, Kibo, ona kana Nairobi Campus, Agro House, 3rd floor, kana Ogatarugai Campus, na no tuhurire thimu 0721 107 701 kana 0722 547 746. Zaidi ya Wakenya milioni 3 wameathirika kwa ukosefu wa mvua iliyowaacha bila chakula. Tumeungana kwa moyo wa Ukenya kuwasaidia ndugu na dada zetu walioathirika na ukame. Jiunge nasi kwa kubonyeza star au pesa. Pamoja tuungane. Na anitokiwete turakienda kumenya i sauti ni anini na tukwirira maundu maingi muno tukwete hints nyingi muno right now tuguko tukirana 8,000 nini ndacia mukira kiura igwa tarike twe namba icio 0702 966 122 kana 0702 966 126 kana 0733 340 101. Hello. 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 Nikaga dego kuma Karemi. Degwa. Na ikono ni masinire ya mudo horo bisaga kionga gathambia alafu ndikauma. Masini yo ndikoragwo kanitha-ini. Oh. Niguite masini yo kiria turari horo akio no ugikore nginya kanitha-ini. Oh sawa. Hello. Hello. Hello, we mwega? Ndi mwega. Turaria nau. Njitagwo Catherine. Catherine twina ciringi 8,000. Ni mashini ya gushred maratathi. Mashini ya gushred maratathi. Asa tio. Okay. Asante. Hello. Hello. Ikwero atia? Gotina kaulwe. No cio.
Maina kuma mwena wa Nyeri. Maina kuma mwena wa Nyeri uraigua kiu tari ki? Ndiraigua tari printer. Printer? Acha. Tiria printer kama maratathi. Tio na tugite uguo tene tukiuga tio. Ucio ni amaka. Hello, uri tugite ri. Hello. Hello. Wi mwega? Turaria nau? Gitagwo Esther. Esther wiko? Ndikangemi. Uraigua kiu tari ki? Iyo ndiraigua tari projector. Projector? Projector igikate na maratathi? Projector ikoragwo ikaratathi gakoragwo gathio gakunjitwo. Niguo gikarutania niguo cicithie handu ta ruthingo-ini. Na kai we no wagwa ai? No wagwa muno, ari angi makigwa we no wagwa muno. Hello. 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 Ewe mwega? Niko wega. Turaria nau? Uraria na washuka kuma Mauna Rock. Washuka uraigua kiu tari ki? Uraigua tari paper punch gitura maratathi. Irima maratathi. Twakiugite uguo tene tio. Sawa. Thank you. Hello. Hello. Nau? Ngitagwo Maina ndi Naroko. Maina wi Naroko? Ngeragia muno kuhura no ndirengira ni ndakena to ni akingira umuthi. Ukwendaga kuga atia? Ndiraigua tari speaker. Ati speaker? Acha ti speaker. Speaker. Acha. Yeka ndi ukuhurira rwimbo rumwe. Ruriku? Roro rwa Ruseng'ang'a Emmanuel. Aya ni tukurwetha. No geithie kata muno. Ndageithika. Hello. Yakwa mundu wa muthia. Hello. Hello. Turaria nau? Ndagwa Simon Munywa. Simon Munywa. Girigiri. Uraigua kiu tari ki? Ndaigua tari riri. Ari kama mashini keho katinangagia waste papers. Mundu oponeta wa biciri. Nyamara wenda kuwestirwo ukeka ati kagatinangia. Getagwo paper shredder na turaugire tiko. Okay. Asante sana. Rucio ni ngiri kenda. Ngiri kenda muthenya wa rucio. 9,000 Kenya shillings. Oh yes, na gikuririkanie wenda maundu maku magirio thia kuri experts nikio tugaga warwara ona ndagitari wenda gwaka nyumba njega thie kuri architect gari ya thuka ona makanika na watu gwaka nyumba rangi thie kuri experts arangi ni Duracoat moi rangi uria mwega wa gwaka nyumba thiini ona kana kwa kanja ona riria ungikorwo toi ni rangi uriku mwega kana muthemba uria mwega wa kugemia nyumba yaku Duracoat ni magutaraga watu gwaka rangi araniria na Duracoat tondu makoragwo mari experts na ni kukora thiini wa duka cio the ciarangire hakuhi nawe na aririo hihi wikorete mwina arata muvangite maundu mwatigana ringi na ringi ona maundu macio matina kinyanira ana nikio Kenya Breweries maracenjia macio mothe ara marahingia iroto cia andu igana rimwe hari thiko igana rimwe o muthenya kwina mundu urehotania ciringi 100 acia gutekereza akihingia iroto ciake we kuvatara okugura njohi yothe ya Kenya Breweries njohi ta Tusker Lager, Tusker Light, Tusker Malt, Tusker Cider, White Cup, Guinness Smooth, Balozi ona kana Pilsner. Na nukorate rungu rwa bota hena kodi na kodi yo ni uratuma gwi 20770 ririkana kwina makiria ma milioni 41 cia kwihotanirwo onawe no uhote gutekereza teke no ninge njohi ndikendiri mutakite maka 18 yo njohi no vasiri na ndukanywe njohi no coke twalithie ngari etigarĩtie ndagĩka 5 mathaa ukimenyithio ni K24 Plus app bogi ya EPL rĩu mũrĩ sorted na EPL maskani game ciothe 380 cia EPL rĩu ci live thĩinĩ wa K24 Plus EPL maskani ĩrakũrehera ndereti cia pre-match analysis post-match analysis na ingĩ nyingĩ thĩinĩ wa K24 Plus EPL maskani nĩ mũciĩ wa betting odds iria njega makĩria ikara wĩ mbere na ndereti cia EPL na 10 bob muthenya mugima download K24 Plus omothe kuma Google Play Store kana Apple Store ya thimu yaku kameme kayukamoiga tukigacirithia ndugu itu ona muno makĩria na rĩu no twamũkĩre we
101.0 FM. Mutabo kimenyithio ni Jordan Driving School Thika. Reu Kenya ngima gubone tabeta kona ati thukuru uria ugithomera uterefa uheketa gitio na wa high standard na Jordan Driving School Thika. Kusherere hogeine shito Alisa Plaza Thika Kwame Nkrumah Street. Thika Makongeni Phase 4 kungethanira na Madaraka Market. Thika Kiganjo Kona 1 Kiambu kungethera Equity Vibone 0715 777 Kanawarga Kyugo Jordan Kode 0715 777 Jordan Driving School, a legacy of competence in driver training. Ikihanda munyugi ithaa riri thutha wa hinda ritari kuraya Jogoo washira ni ukorwo ari haha na mama maria atuharireire ni ati IEBC gutamania wira wayo kuri igoti karuria Supreme Raila kwenda Julia na Cherera akarugamirira ithurano cia ugavana na Rigathi Gachagua agwakiriria campaign cia mubunge Rugai. ikara mitambo-ini ya kameme kayo ka muingi ikihanda munyugi ithaa riri tukumenyithia macio na mangĩ maingĩ twamũkĩre kũhĩtũkĩra www.kamemefm.co.ke, Facebook Kameme FM Official, Twitter @Kameme101. Mbogi ya EPL reu mwe sorted game ciothe 380 cia EPL reu cie live thĩinĩ wa K24 Plus app. Ndukae tukune nditimurano ici, timu yaku nego taburo kana gwĩconorithia. Rũmĩrĩra timu ĩrĩa wendete nginya ĩiyũkie gĩkombe thĩinĩ wa K24 Plus app. Kameme We wafata mũno kũrĩ ithuĩ Kameme kayo ka mũingĩ kayo gaku uge waku na woni waku tukawamũkĩra na ngatho na rĩu nĩguo tũmatire gwĩtwo makĩria nĩtũrenda kũigua ũndũ o wothe kana ona mateta kuma kũrĩ we nĩguo mateta maku marũmbũiyo o rĩo tũwarĩrie kũhĩtũkĩra email feedback@mediamax.co.ke. kayo ka mũingĩ. Na turakiuga maundu maingi nigetha magacire maume oria we ungimenda na magukenie na utuike wa kuiganira mendaga ukaruta kana ukameka na experts nikio tugaga ona warwara nigetha uthondekwo no hone uthia kwi ndagitari ugenda kwa kanyumba ugathie kwi architect gari yathuka ukona makanika na rewa gitwa kwa kanyumba rangi thie kuri experts arangi ni Duracoat etondo Duracoat ni moe rangi uria mwega wakinya ni kwa kanyumba yaku thiini ona kwa kamwena wa naja na ona ririo ngikorwo to ni rangi uriku mwega kana muthemba uria mwega wa kugemia nyumba yaku Duracoat ni magutaraga na ni makoragwo na experts ya maundu mothe megie rangi ungitwa gukihaka rangi araniria na Duracoat tondu makoragwo mari experts na ni ukora rangi ni uroneka ni thaa imwe mitambo-ini ya Kameme kayo ka mũingĩ. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma Kameme kayo ka mũingĩ. Nikuja hivi kuangalia ndoano kutega, yani yakuta mtoto mmoja hapo hivi kwa maji. Mzazi wa huyo mtoto akwa hapo, alikuwa ameenda kutafuta. Ndisi ananyi gutiri mundu ngitikira kuhiora arona cio. Kwina andu makihotorete kuya indo cia kuhunjia cia makanitha, itherũ kanitha ni muiye, tukaiwo screen, kaiwo public address na indo ingi kuu thiini wa kanitha. Hii ni pombe ambayo ni maji tu inachanganywa na ethanol. Na ni hatari sana, inaharibu hata nguvu za kiume. Oma, weigiririku no shaba. IEBC gutemania wira wayo kuri igoti karuria Supreme Raila kwenda Julia na Cherera akarugamirira ithurano cia ugavana na Rigathi Gachagua gwakiriria campaign cia mubunge Rugai. Kuma Globe Roundabout ginya Muthuruane gicigo-ini mbunge gia Starehe kuria ratunyitira ngengeco-ini cia 101.1 FM ni mohoro ma thaa imwe hwaini kuma Kameme. Njitagwo Jogu wa
cira. Kamiti ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ IEBC nĩrĩkĩtie kũneana wĩira wa gwĩtetera cira-inĩ ũrĩa ũmĩng'etheire ũkĩmĩcukĩra kwagarara ĩmwe ya mĩtaratara gĩthurano-inĩ kĩrĩa kĩrĩga gũtabanio na makĩria kĩa president tarĩki 9 mweri ũyũ. Mboya Molu, ũmwe wa makamishina kamĩtĩ-inĩ ĩyo, augĩte nĩmarĩkĩtie kũneana form 34A, 34B na 34C kũrĩ igoti ikaru na marĩcemba gũcokia ciũria ciothe iria cingiumana na wĩira ũyũ. Maneanĩte wĩira wao rĩrĩ makamishina Aruna Wana meheranirie na maumĩrĩra ma president marĩa manĩrĩirwo nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Wafula Chebukati makĩanĩrĩra Dr. William Ruto ta president mũthure. We are here at the Supreme Court to submit all the requirement that we are required to submit. That is copies of all form, certified copies of all Form S, that is Form 34S, and certified copies of Form 34B, and certified copy of Form 34C and Form 34D. Those are the things we have submitted and officially received by court. Now it is in court custody, so we are done with our obligation of submitting those election materials to the court as per the court rules and regulations. I think now we are here for submission of election material. We'll leave it at that. The other matters we can discuss in another forum. Mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio Raila Odinga nĩorĩtie mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ IEBC Gavana Mombasa na Kakamega iria igatabanio ũmũthĩ wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte. Akĩaria mwena Mombasa, Raila augĩte kuma mandĩkithia cira igoti-inĩ ikaru rĩa Supreme, rĩu Chebukati nĩ mũthitangwo na abatiĩ kwĩyeheria mĩhang'o-inĩ ya ithurano icio iria igatabanio mũthenya ũmwe na cia icigo 4 cia ũmbunge na 2 cia wodi. Odinga akauga Juliana Cherera ũrĩa nĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC nĩwe ũbatiĩ kũrũgamĩrĩra ithurano icio. Tunasema hizi uchaguzi itafanywa chini ya usimamizi ya naibu wa chairman ya IEBC. Bwana Chebukati kama mshtakiwa adisqualify himself, ajiondoe katika hii uchaguzi ambao unaendelea. Hawakifanya na wale watu ambaye hawana upendeleo. Unaelewa vizuri? Sasa mimi natangaza hapa, Bwana Chebukati should disqualify himself from presiding over the elections in Kakamega and Mombasa, ili haki iweze kutendeka hapa. No kũrũmĩrĩra mĩario ĩyo kamĩtĩ ya IEBC nĩrekereirie ndũmĩrĩri ĩkiuga mĩario nĩ ya kũhĩtithia, ĩkiuga ithurano cia ũgavana irũgamagĩrĩrwo nĩ maabitha gĩkĩro kĩa returning officers. Ũkĩrĩgu IEBC yugĩte amũrĩte Swalhal Yusuf kũrũgamĩrĩra gĩthurano kĩa ũgavana Mombasa na Joseph Ayata arũgamĩrĩre gĩthurano gĩa Kakamega. Kũrĩ na mwĩhoko kuona umithio na kĩhoto igoti-inĩ ikaru rĩa Supreme. Mwĩhoko ũyũ kũrĩ arũmĩrĩri a ngwatanĩro ya Azimio bũrũri-inĩ ũheanĩtwo nĩ mũtongoria wa ngwatanĩro ĩyo Raila Odinga, akĩũria arũmĩrĩri ake gũkorwo na wetereri na cira ũrĩa mambĩkĩte igoti-inĩ rĩu wa kũregana na maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa president. Hamwe na ũguo nĩorĩtie mũingĩ wa Mombasa gũgathura Abdul Samad Nasir ta gavana gĩthurano-inĩ kĩrĩa gĩgatabanio mũthĩ wa Jumatatu. Sina uoga. Hapana bwana, ya kwamba ukweli itatoka na ukweli itatendeka na ukweli itaset the Kenyan nation free. Kwa hivyo sisi tunataka wa Kenya wawe na subira, Mama Martha amesema ati kwa sababu kesi iko mahakamani hatuwezi kuongea juu yake, lakini wakianza kule mawakili wetu utaanza kutoa ushahidi. Mtaona 1, 2, 3, 4, 5 mpaka 10. Tunataka kwanza mahakama iseme ya kwamba sisi ndio tulishinda, na hiyo ndio kweli. Nake mũnini wake kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩu kĩa mweri 9 Martha Karua akinyĩrĩria uge wake akĩũria mũingĩ wa mwena ũcio gũkeyumĩria gĩthurano-inĩ kĩa mũthĩ wa Jumatatu na akĩmacokeria ngatho nĩ gũikĩria kura ngwatanĩro ya Azimio na njĩra nene gĩthurano-inĩ kĩrĩa kĩrĩga. Kura zote ni kwa ndugu yetu Abdul Samad. Pia muelewe ni kwa nini wakasimamisha, mshaambiwa na ndugu yangu. Hawakutaka ijulikane
upande wa baba. Kama tungechaguana tarehe 9 tungekuwa twajigamba kaunti 24 zao zikiwa ni 21 ziko nyuma ya baba, na wale walibadilisha siku ndivyo watudhulumu. Tuwaambie watakula huu, tupatie kura zote Abdulsamad. Munini wa mutongoria wa bururi Muthure Rigathi Gachagua ni atongoria ngwataniro yo gwikira kambeini Paul Shebor guthurwo mũmbunge wa Rongai na kiama kia UDA thiini wa githurano kia muthe wa Jumatatu kiumia giukite. Rigathi nĩoririe aikari mabati gwikuruhania na mwena uria ũraiyũkia thirikari. Rĩrĩ ningĩ augĩte thirikari ya Kenya Kwanza nĩgatigĩrĩra President Uhuru Kenyatta nĩaheo gĩtĩo na ũgitĩri ta ũrĩa gatiba ya bururi yathanĩte igũrũ rĩgiĩ President ahurũka wĩra. Hakuna vacuum. Rais Uhuru Kenyatta anaenda kupumzika. Nani kiongozi wetu? Na nitoe hakikisho ya kwamba serikali ya William Ruto itamlinda Uhuru Kenyatta aende nyumbani apumzike. Na kulingana na katiba atapewa ulinzi ya kutosha, atapewa magari, atapewa wafanyikazi. Amua, mnataka kukaa kwa serikali ama kwenda upinzani? Unajua hakuna mtu anapanga kwenda upinzani. Kila mtu anatamani kuwa ndani ya serikali. Serikali iliyochaguliwa ni ya UDA ya William Ruto. Tunataka watu ya Rongai mujipange na serikali mpya. Mutajipanga? Ihinda-inĩ rĩu Deputy President Muthure oria andũ Rongai gũikarania gũtarĩ mũthutũkanio akiuga thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩharĩirie gũtungatĩra Kenya ikĩro ciothe na njĩra ĩgwete wona mehĩtithio. Kuna wengine walikuwa wanadanganya watu hapa katika Nakuru. Ati Raila Odinga asipochaguliwa ati kutakuwa na vita. Sasa Raila ameanguka. Iko vita hapa? Iko vita? Na mimi nilimwambia msisikie hiyo uongo. Ilikuwa inaletwa na machief na county commissioner. Ati msipochagua Raila ati Wakikuyu wako Rift Valley watapata shida. Sasa tulimaliza uchaguzi tarehe 9. Mko na amani ama mna amani? Si mnakaa mzuri? Hiyo ndio njia ya kutafuta amani. Abunge Ndindi Nyoro Kimani Ichung'wa hamwe na atongoria athure na UDA kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ amwe arĩa megwĩkinyĩtie kambeini-inĩ icio. Mũmbunge wa Kimilili Didmas Barasa nĩareketio nĩ igoti na bodi ya ciringi milioni 5 mbeca baribari kana bodi ya kĩndũ kĩa mũigana wa ciringi milioni 10 cira-inĩ ũrĩa mũgomeire wa ũragani. Didmas agomeirwo nĩ thitango cia kũhũra rithathi na gũcũngĩrĩria gĩkuũ kĩa mũrangĩri wa mũng'etheri wake Brian Haeba hĩndĩ ya kambeini gĩcigo-inĩ gĩa Kimilili. Mũmbunge ũyũ nĩakanire thitango icio na igoti rĩa mwatha kũneana mũcinga wake kũrĩ igoti na oho athwo kwaga gũkinyithia magũrũ make kaunti-inĩ ya Bungoma cira ũcio gĩthiĩ na mbere. Andũ makĩria ma 4,000 nĩo metĩtwo igongona-inĩ rĩa kwĩtithia gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga na mũnini wake David Kinanĩrĩ mũthenya wa rũciũ. Githorete igongona rĩu rĩkũhũthĩra mũigana wa ciringi milioni 5 augĩte meharĩrie mothe nĩ matirihĩtwo ũrĩa kwagĩrĩire. Kahiga egũtungata itĩna rĩa kerĩ na mũnini wa gavana mwerũ Kinanĩrĩ wa Warũĩ ũrĩa amũrire gũtirithania nake thutha wa kũũranwo kĩũteti na ũrĩa warĩ mũnini wake hau kabere Dr. Caroline Karũgũ. Nĩtwĩtĩte andũ representative kuma matũra mothe ma wards, every ward twĩtĩte andũ aigana ona kũrepresent tũkomborete bathi cia mathukuru na ingĩ igakuua andũ imarehe na imacokie marepresent. Tũrona tũgakorwo na andũ arĩa twĩtĩte andũ 4,000 no kũringana ũrĩa tũĩ andũ a Nyeri no makorwo marĩ aingĩ no othe nĩ ageni aitũ. Mĩbango nĩ mĩega, mũrona itĩ nĩ bange, hema nĩ bange, gũkũ kwĩna maĩ, kwĩna thitima, kwĩna kila kitu, security nĩ njega. Onjoria na aikari kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ maugĩte marĩ na mwĩhoko Governor Joseph Lenku ũrĩa ũrathurirwo gũthiĩ na mbere gũtungata itĩna rĩa kerĩ na rĩa mũthia nĩ kũhingia ciĩranĩro ciake cia hĩndĩ ya kambeini. Makĩaria rĩrĩ Lenku na mũnini wake Martin Moshisho makehĩtirio mũthenya wa rũciũ. Aikari aya maugĩte harĩ bata atongoria kũheagwo kanya magatungata kwa ihinda rĩa mĩaka 10 nĩguo gũtigĩrĩra tabarĩra iria ciothe ciambĩrĩrio nĩ ciarĩka nĩguo kũguna mũingĩ. But nimeridhika cause at least kulikuwa na majority ya watu wenye walikuwa na msupport. No twende ona agicoka hau ri amenye ithu mathina maria twina muri ni mariku na kiria twirĩire ri atuhingirie ta ithuĩ andũ akajianduka andũ akajianduka no he maundu mangi marehaga ma politics
makarega kũruta wĩra maroka hĩndĩ ĩrĩa marenda gĩtĩ. Tũngĩrora governors arĩa makoretwo mathiĩte mĩaka 10 rĩ, performance yao nĩ njega gũkĩra atĩ mũndũ akaheo mĩaka 5. Mĩaka 5 ĩkoragwo ĩ mĩnini mũno mũndũ gũkorwo agĩka ũndũ. Kamũira ona arĩkĩtie rĩu ta governor Lenku tũgĩthiũrũrũka siasa maita maingĩ augaga ambire kũrĩkia projects iria governor Kidienyo ũrĩa warĩ ho. Thengia tu ya kaunti cia Kakamega na Mombasa kuria gutatabanĩrio ithurano cia ũgavana, magavana othe athure na anini ao kaunti-inĩ 45 makehĩtithio mũthenya wa rũciũ. Riboti ĩyo yatukũnjĩra gĩkũnjũ gitũ kĩa mohoro ma thaa ĩmwe. Mohoro mangĩ gũkũrehera ciĩhanda thaa 4 gĩena hwainĩ mwega. Njĩtagwo Njogu wa Cira. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayo ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Ida rĩothe wĩ nyũmba thikĩrĩria. Humuka, Mansaimo Nyambũrũ na Kattaj. Humuka kanegena atĩ ndũcereirwo ũgũthiaga ũrugũ karugũ atumia mamenye tũtiri akene mitambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ. Toka kwenda kabisa. Sasa umetuba hivyo. Toka yako. Gũkũhena ngerekano ya mũndũ wetagwo Esaũ. Maandĩko matwĩraga wega ndonire kĩrathimo gĩire. Makĩria nĩwe warumirwo akĩrwe gũtũre ngombo. Nginyagia hĩndĩ ĩrĩa kanoga werũhiũ werũwĩrĩre. Ũguo nĩ nginya rĩrĩa ũkanoga kũheaga ngoro iremithia. Ĩrĩa ũgatiga kũmĩraga Noga okireria Ugisigana nesigana Edeo nogo yokahota Ukinyaneria meriria Maandĩko nĩmo matwĩraga ithe nĩwe wamũtarire akĩmwĩra rĩrĩa kanoga gũtuĩka ngombo ya Jakubu na kanoga gũkirĩrĩria wathagwo nĩ mũrũ wa nyina hĩndĩ ĩyo norĩa koya rũhiũ erũwĩrĩre na hotane. Ũguo nĩ nginya rĩrĩa ũkanoga kũheaga ngoro iremithia ĩrĩa ũgatiga kũmĩraga ũndũ tũtingĩhota ũkanoga gũkirĩrĩria ũgĩcigana nĩcigana hĩndĩ ĩyo noguo ũkahota gũkinyanĩria merirĩria. Wekio tulia waku harĩ ciana ici cia Isaka. Nũ watwĩkire ngombo nũ warathimirwo mũno. Nĩũkuona Jakubu nĩorire agĩthiĩ gũtuĩka ngombo. Esaũ nake agĩtherema na atĩ nĩwe warĩ mũrume. Ũguo nĩ nginya rĩrĩa ũkanoga kũheaga ngoro iremithia ĩrĩa ũgatiga kũmĩraga tũtingĩhota nĩũkanoga gũkirĩrĩria ũgĩcigana nĩcigana hĩndĩ ĩyo noguo ũkahota gũkinyanĩria merirĩria. Ũkombo ũrĩa mũingĩ twenaguo nĩ maciaro magwĩtigĩra.
ũtige thutha no ngwĩra rĩrĩa we ũkanoga nĩ ũgetĩkĩra kwĩihoria hĩndĩ ĩyo we nĩ ũkehĩtĩkia ũrorane na mũtũrĩre ũguo nĩ nginya rĩrĩa ũkanoga kũheaga ngoro iremithia ĩrĩ ũgatiga kũmĩraga ũno tũtingĩhota ũkanoga gũkireria Mwai baro itago murangiri arauga tondu harangiri marutaga wira wa bure kabisa wira to wakirwa akiuga riu ri werangira ngoro ino yakwa na tukugwita baro mundu gwitwo Phyllis Mbuthi arwitagwo riria ukanoga akaiga maundu ringi ni mahanaga ta magarurukano thutha wa mundu gwitwo Jakubu kuiya kirathimo kia mundu gwitwo Esau ri athire gutuika ngombo koja 14 years yes on the line atimia marutagirwo wira obori tu asa mtogu ati tumacenjanagia na mburi asa marutagirwo kajobu kehoe yes tondu mundu ukiria giatumire rutagirwo ucio wothe ri ni atumia kwajona ni mutumia ti atumia ni umwe ari umwe uciendete agicenjanirio hindi urutaga mawira macio mothe ri Esau by the no ithe ni amwiri akimwira atiriri we nuka ni hakinya handu wa ruhiu wike atia wiruirire no ugeka uguo hindi ri ukanoga maundu maingi by the way na matua maingi turemagwo ni gutua ni tondu ringi na ringi tuigua ta tutanogete ukakiraga ukaiguaga undu ucio uragukorerera no undu ucio uratindikana naguo ukaga kwira ngoro yaku enough is enough yes wa kumira uguo ri then you are in problems wagedio ndi San Nixon Borwadugire mesalimika sana lakini okura kedaruma Joseph Nyaga kuma Dona Surveys na neguonete mundu gwito Jackie Mwangi wa kwa Ben ndashoka Dona mundu ginake wakijira etagwo wa Ben kuma Marafa Kimosho asante sana Tyson 2 wa Safaris gikuni ha Canon Jenga rodi cio the shimita boine ya kameme na tero tugeithie jecio the Tyson 2 wa Safaris Spear Electricals Engineering wa gige asante MC Burebeneza mwina Shabik kumothirwa na kyo ndari nao ndashoka Dona mundu ginake wa Kiuga etagwo emudreiga atiriri kanyamudoka dina nyitorega sawa sawa aya no ni gukionete mundu ngina kyo kugite etagwo irathie ko isi Githinji Saddam kuma kore tutho kagema wa Jen wa Githiga asante sana aneguonete mundu nginake ukujirite no Ũrahũmũkĩra na kauga we no ndari na Ken Maton Center Kiambu asante sana na aja tukaithirie baba Jerry edagia bao haria githo ndiragicia Githurai githua Andrew Moisraeli from Gikambura Mzee Lining thank you anakiuga ni dio irutha niki ona sadi ndikoragwo ku Mzee Lining yes ndari undu wewe hatabui etagwo iritwa rĩake rĩu rĩngĩ etagwo apana tabua kwithitio ni kama ukanywa soko huru asante sana nĩguonete mundu nginake ukunjirite etagwo Kagotho wa ndege nĩguonete mundu gwitwo Jogona warecho wa kuma Githumu kianwe kadra ya rugongo kwa mashani kiaragana ngero mitambo ni Loud and Clear Mwangi wa Magoshi na no guonete mundu gwitwo Ndaro wa Homsako MC Burebeneza na Shabik asante sana na no guonete mundu nginake ukujirite etagwo Johi wa John na Nyawira Karatina agera nitie na thimo kuma muthenya riu ri arega ni macini ya guthondeka maratathi na agaranĩtie nayo muno oto akimwira ona no kone kuingirite ndagiamenya tukamwira amenoa na Shwaliza School amekusalamia sana amesalimika sana ndona mundu gwitwo Paul kuma Trans Nzoia County ona kene kweretie kuhitukira njiroro ino Lydia Mwangi ari hande Thika Main Stage ona jathi na mundu gwitwo Nga wa Dry Corner wa Dry wa Kayole Corner anakijira ka gangari ona muno makiria na no guonete mundu nginake okugite etagwo mwiroro wa Sami akuma haria Thogoto Bera Hill Bonwa Alex Electricals
Mwalimu Plus Learning Management o niguo tungata wa ICT ano tungata o niguo rahuthika na cukuru ciothe na wega wa tungata ni ati ni uteithagiriria mwalimu no gateithiriria muciari kumenya uria mwana rathi na mbere kimathomo. Na Mwalimu Plus no iteithagia arutani guthondeka report ya murutwo kumaka na grade homework, na ningi Mwalimu Plus no ihotithagia murutwo kana mwalimu guthie na mbere kuma haria atigeire. Ngo ithisa na muthuri twetaga Dongo Gashegwa. Yes. Alikuwa amekusalamia sana. Salimika sana. Akoragwo wako uria twetaga ri Gatondo North. Ekujeta kugeithia muno. Na niguo kugeithia ni Mangurio by the way. Thaina ma muthenya tukwaritie nake. Nashoka niguonete mundu nginake ukunjirite tagwo Mrs. Wanderi. Oh yes. Hata alikuwa amekusalamia sana. Salimika sana. Na mundu ukunjirite etagwo ri Mr. Under 18. Onake ukugeithĩtie muno. Mesalimika. Na no guonete mundu nginake witagwo Steve wa Walkabout. Oh yes. Ndio muona. Wetwara akiendia kindu twitaga ri. Space ya igera. Cia Mercedes. Yes. Acoka agithino mwalimu Kimama. Yes. Amekusalamia sana watha wa Mujiro. Araiga ndari na uru. Irogo Botswana. Oh yes. Akaiga rwimbo rwa murangirinde rwa hota ngoro yakwa bio. Keino ke muthuri. Keino ke riu. Arangiri mutaga wira watu. Haya gikonyo wa thoko ya Kayore. Akaiga ndari na uru muthenya wa umuthi na akagane geithia Lydia Mwangero handa Thika Main Stage na Shiro wa Kubwa Seeds na Shiro wa Huru Market na Lino Wasake Electricals. Akaiga marugamirire aria agi othe ladies thini wa WCW. Oh yes. Niguonete mundu nginake ukunjirite etagwo Lilian Wasaki Electricals. Akimwari wa gathirwa jana wa geithio ni Father Herman. Mesalimika sana. Asante sana. Kiari paparazzi ne ukugeithitie. Mwalimu Kimiti wa Mure ugateyo rugonde ndagitari kama wala net ona mundu gwetwo Kongo Smart ora wa Kiamwangi. Na ukugeithia na ukugeithitie mundu etagwo Juguna ore principal wa Kamaguta. Mundu gwetwo Tito wa Shai wa Marigiti na Kivuja. Yes. Ukugeithitie muno makiria ario haria Gizurai. Na no ukugeithitie mundu gwetwo Juguna wa Ruthuri na Juguna wa Ruthuri akauga ni marashaka ya gikuo kia muthee wake. Hurukite. Poleni sana mundu gwetwo Juguna wa Ruthuri. Ona mudogo itore gura wathikana njirite ngugeithie na broja mbere koragwo haria Maragwa Plaza Kefa Kinyozi na Peter Wago igona Dr. Kamawala Net na Jude gura Jacinta yakoragwo ri sister ya wa Gishomo na munyire wa waya na matheri ici ni jabere isiko kura Nyayo House. Asante. Na jega wake gucoro domwe na mudogo ito na Ticho Karaja ya Finest na Murugaru broker nene ya kure Keno Chage Josi wa Silver Mist Garage ona mudogo eto Jose Moisraeli. Ashira wa sauti. Wakoragwo kure Meru Main Stage. Yes. Nakusalamia sana. Enda thutha wa wira murito uria urutaga riu rikoragwo ni tukiuga ati ni hakorwo na ihinda ria gwicokeria ngatho na njohi ya Senator Senator bia yako safi kwa bei poa ari yukite na promotion nene muno ari murakena na mukahotana ona wagura jagi gire cia nuthu lita itia scratch card o scratch ucoke utume kuri code kana utume code yo kuri 22110 kenera njohi ya Senator na oho ukurori umwe wa hotani 5 aria mekuhotana na shiringi milioni 2 na ngiri 8 aria mekuhotana na vouchers cia shiringi 1,500 o mundu na angĩ 48 aria mekuhotanira mweke wa kugacurithia micii yao. Kenerera njohi wendete ya Senator na wihotanire shikisha form na Senator ushinde. Mawatho na mikana kuthika njohi kendero mundu takijete miaka 18 na ndukanywe njohi coke utwarithie ngari sheria na masharti kutumika. Netha igiri etigaritie dakika 23 mathaa ukimenyithio ni NIBS Technical College. Goko NIBS Technical College twitikitie ati intelligence hamwe na character nicio kihumo gia githomo kigaciru. Goko NIBS
Urina mweke kuthoma kothi ta Business Administration and Management, Supply Chain Management, Certified Public Accounts na neo CPA, ona kana ATD na neo Accounting Technician Diploma, ona kana Fashion and Interior Design. We murutwo urina mweke kujoin NIBS Technical College. College itikite muno ni employers ni tondu graduates aitu ni methuranĩire. September intake ni rathie na mbere. Tucerere Thika Road Campus, Kibo, ona kana Nairobi Campus, Agro House, 3rd floor, kana Ogata Rugai Campus, na no tuhurire thimo 0721 107 701 kana 0722 547 746. Kameme Classifieds. Ni uretha wira wina mushara mwega. Forbes Global ni maretha andu mangiruta wira wa security guards kuria Kattaj. Agikoni urenda wira wihike uke office cia Forbes Global wike interview ire gakoro Friday no tariki 26 na Saturday tariki 27. Ugiuka kuwa CV yaku, copy cia certificate na original passport. Interview gakoro office cia Forbes Global, Embassy House, mezzanine floor, kungethera office cia DP, Harambe Avenue, Nairobi. Uhoro makiria hura 0757 967 496 kana 0769 133 847. Kameme Classifieds. Ungenda kwambatira wonjoria-ini wigiritanie na kameme kayo ka muingi 12110 kana 0707 670977. Mbogi ya EPL reu mwe sorted. Game ciothe 380 cia EPL reu cie live thĩinĩ wa K24 Plus app. Ndukae tukune nditimurano ici. Timu yaku nego taburo kana gwĩconorithia. Rũmĩrĩra timu ĩrĩa wendete nginya ĩiyũkie gĩkombe thĩinĩ wa K24 Plus app. Gatheti ya PD People Daily nĩ gatheti kuheaga mohoro o tauria mari na riu no mithomere thimo-ini yaku. Hora *550*4# wamukire gatheti yaku wendete ya PD na ciringi 10. Wahora *550*4# ndugubatara bundles, gutire kuyandikithia na gutire ku download app o yothe. Hora *550*4# wamukire mohoro thimo-ini yaku. Utungata uyu uhotithitio ni Safaricom. PD, setting the standards for the nation. Jitagwo ahienye kuma gwa kameme kayo ka muingi. Na nabaku daheo ni andu atatu. Makejira ni wega kwihotanira kuria kwao. Wihotanire cigana? 15. Niria kuria mbere ukoro ukihotana kuria gwa atatu. Makarago makejikiria 5. Koguo tiria mbere. Acha tiria mbere. Mundu rakoigwa mitambo-ini ri. Ungienda kumuhe motaro mariko megie atatu. Andu ni mahotanaga. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Mataro ma mutulire ukireherwo ni Liz Wanyoike. Omothe ndoka kwariria andu anini aria me high school na aria mari colleges na universities. Hai kindu gitagwo peer pressure. Peer pressure ni kuga muthiaga mukanyitana group ya arata na group iyo ri irio maundu maria ikoragwo ire namo in common. Ukona kuria makugia na nduguta icio nigetha mamenyage uria marihotaga kunywa bangi, uria marihotaga gwika mitugo itari miega, uria marikaga tumaundu twa kuharasi aria angi, makanyitana makahana ta tumikora no mari o thukuru. Kuri angi nao magithiaga makamenya guthura arata aria ega. Kutuikaga atiriri ungenda kumenya mundu uria ahana ri rora arata ake. Kuri angi ega muno mokaga makanyitana magekaga o maundu maria magiriire. Ni mathiaga kanitha, ni mathiaga na activities iria ikoragwo thĩinĩ wa thukuru, ni mekaga tumaundu tou tumwe tumakenagia muno ta drama, makahura rugby, soccer, netball na ongirora ciana icio ri mekaga maundu o maria mega na maria magiriire. No ni kuri group ingi cia ukora na muthi gwenda kumera atiriri ukora ucio nduri kundu ugagutwara maundu mathuka ri umenye maica maku ni maku hari winukaga muci winukaga kwanyu wi wika na ndimwiraga atiriri ona igeranio igikwo kana rira muraiya na igeranio kana mugathomaga hamwe ri muri aratari mwakinya kirathi mundu anengagirwo karatathi gake aikarite handu haraihu muno no ri ongi kogo certificate
kuringana na uria murekaga. So menyerera maica maku. Mataro ma mũtũrĩre wareherwo nĩ mũtaramu wa gĩthomo na ũreri wa ciana Liz Wanyoike, Principal, NIBS Technical College. NIBS, developing character, skills and competence. Na thutha wa mawira makuma o muthenya, thutha wa wira murito, o thutha wa kwi ahorithania nituganga he ihinda ria gwicokeria ngatho na njohi ya Senator bia yako safi kwa bei poa yukite na promotion inene muno haria murakena na mukahotana. Wona wagura jagi igiri cia nuthu lita itia scratch card o scratch ucoke utume kodio kuri 22110 kenera na njohi ya Senator no hokorwo ri umwe wa hotani atano ria mekwihotana ciringi milioni 2 na ange ngiri 8 ria mekwihotana vouchers za ciringi 1500 o mundu na ange 48 ria mekwihotana na mweke wa kugacirithia mici yao. Kenerera njohi wendete ya Senator na wihotanire shikisha form na Senator ushinde mwatho na mikana kuhuthika o njohi ndikendire mundu takijite meka 18 na ndukanywe njohi gukiria githimi na ningi ndukanywe njohi ucoke utwarithie ngari. Na EPL maskani onagu muci wa dereti cia EPL dereti kana game analysis ya mechi ciothe 380 Ũrahũmũkĩra imwe kwa imwe kuitũkĩra K24 Plus hapa. Kenera preview shows, review shows, pre-match analysis, post-match analysis, Premier League goals na mangĩ maingĩ megi EPL thĩinĩ wa K24 Plus. Ningi EPL maskani ni kumusho wa betting odds iria joga makiria. Download K24 Plus app kuma Google Play Store ona kana App Store ya thimu yaku. Mwagotage kohoro hari family thini wa Star Times na mwago mwingi mama hari ciana thini wa Batman, Thundermans na SpongeBob. Drama takupatana na fihi thini wa Rainbow TV, novelas, Turkish dramas, documentaries na mohoro mahiu. Nikikiki wirore channels iria wendete hamwe na video on demand content. Wanyithania Star Times on app na smart card yaku niguo igwatire 3 more screens hari ya hothiori na thogora ndrogerereka. Rĩra Star Times Classic Bouquet na ciringi 899 thini wa aerial decoder na smart bouquet thini wa satellite wa shiringi 999. Star Times kwa vipindi bomba. Athuri na atumia mwekwo nitoe kwena andu aingi muno mokite guku ground no ithuĩ tũkĩte kuimarisha ground na zawadi. Mũkwenda mbeca kana ngari? Indo icio ciothe twĩnacio thĩinĩ wa Lotto. Mwĩtayarĩ? Raundi ino Lotto twi ground tukigacirithia muturire na iheo kiondo rita no ukorwo ri umwe wa ahotani aria mekuinukia 500,000 shillings guaranteed o muthenya wa Jumamothi wikamatire a brand new pro box na mega cash kuma shiringi milioni 5 nginyagia shiringi 700,000 account name wikira kameme. This message has been approved by the BCLB. Safaricom Foundation is uplifting communities by bringing their dreams to reality through Ndoto Zetu. Changamoto ile kubwa ambayo ilifanya faulu kwa maziwa kuuza, kupima maziwa na jug inaharibika haraka. Sasa tu kwa tunapata profit mzuri, lakini wakati tumereceive hizi machine kutoka Safaricom Foundation inatupatia kazi rahisi, hata tunauza zaidi. Maciaro me iguru ni tondu kuri mithemba ya nyanya itakoragwo na maciaro ya ciara kahinda kanini ga season kanini igate kana yield yayo igathie kono agiro kurora maciaro purity ma nyanya, tolerant to bacterial diseases na to bacterial diseases no ni mirimo yothe. Korwo kimenya nyanya yaku ndirarwara muno, ndiragia na muthingitho, ndiragia na fusarium, ndiragia na mithemba yo ya mirimo yo ya bacteria kana mirimu mingi, koguo ni nyanya tolerant.
oguo no wagirwo korora oguo hena kindu kiki twetaga fruit setting uria nyanya iraiga matunda tondu uria iraiga matunda no gwikuonania maciaro mayo uria megukoma mahana na uria megukoma mega na uria kuhold matunda macio ndigute matunda mamwe kana mahwa he kindu gitagwo maturity time nyanya igikorwo igikura kahinda karia kagiriire ndirageikara muno na ndiragitengera muno koguo mau nimo maundu maria mundu agirwo kwa kirora muno how ha tolerance to bacterial diseases na yield ikorwo njega koguo uguo niguo mundu agirwo korwa kirora kuma kuria mwena wa Marimanti twena kiuria kia Gerard wa Gunyo oyo nake ni murimi ukoretwo kigeria kurima nyanya thina wake arauga ati ni nursery management mayo kodira hetia ni mathina maria monekaga thiini wa tuta. Thank you Gerard ndaigwa mwite kundu gwitagwo Marimanti na ni njui ati kou ni kundu kwirugari koguo ni mano akorwe na thina wa kindu gigwitwo nursery management. Kindu kiragirwo ni kumenya ati mathina maria makoragwo thiini wa nursery kana wa tuta kindu kia mbere ni dumping off ni thina umwe munene muno ukoragwo thiini wa tuta koguo ni wagirwo ukorwo giukana kadawa getagwo matco ukahuhira hindi iyo roka goita tuta nigetha keheri murimo ucio wa dumping off. Thina ungi ni uhoro wa ku break seed dormancy kana wa kutuma hindi iyo waita tuta mbegu imekaga kumera ikaga ku break seed dormancy he kabiostimulant getagwo oxazine kau niko mundu ahuthagira ukarinda mbegu ciaku okoni cia nyanya okoni cia hoho okoni cia cucumber ugacirinda overnight ugiuka gucirehe tuta-ini nigetha itigathie guthata ciathie tuta-ini tondu cio ni thina umukora mundu ni itire tuta no gutiri kindu kiramera ciamera citiganite imwe ikamera late imwe ikamera mbere uguo thina ucio ngi ni tugunyu nitwo twitaga insects uguo no agirwo kana dawa ya insecticide nigetha okoni horo ta cutworm okoni tugunyu tutukaga haria tuta-ini ugatumanage ungimanage indo cio ithatu umanage mirimo ya heho kana tayo twauga ni dumping off umanage uhoro wa mbegu gugikura kana ko break seed dormancy na Jeremy C Thuku no go data kuria kwa Facebook na namba yakwa no iria ni 0740 634 473 0740 634 473 kuma gwa kameme kayo ka muingi ni kayo ka murimi Githomo kirathie ona mbere gicenjagia o ta maundu mangi mothe wina Mwalimu Plus Learning Management System githomo ni hindi gikwagira na kihuthe makiria. Mwalimu Plus ni utungata ũratwarana system ya githomo ya bururi na irahotithia arutani hamwe na aciari kumenya uria mwana aragacira kimathomo. Mwalimu Plus ni kuheaga ripoti ya murutwo indo cia guthoma ciarimo na arutwo. Thukuru uria kwiyandikithia na Mwalimu Plus ni maraheo tablets na software oguo matigotinda makigura indo cia goro cia IT. Yes, there is an education evolution, but with Mwalimu Plus it's a revolution. Zaidi ya Wakenya milioni 3 wameathirika kwa ukosefu wa mvua iliyowaacha bila chakula. Tumeungana kwa moyo wa Ukenya kuwasaidia ndugu na dada zetu walioathirika na ukame. Jiunge nasi kwa kubonyeza *126# kuchagua bonga points au pesa. Pamoja tuungane. Jumamothi eno nyitanira na His Grace Bishop Mike Wanderi kuma kanitha-ini wa CFF Kiambu agikurehera kihunjio mwekwe kugerera Kameme FM ne Jumamothi eno kwambiriria thaa 11 cia rucine. Kameme kayuka muingi tunyitanagira nawe hingo ciothe hindi ya gikeno na hindi ya kieha na nikio turakuhe mweke wa gutangathithia kimenyithia kia mwanya kana gia gikuo uteguthubuka. Araniria na agents a Kameme. Kikuyu turi Joy Center Kikuyu Town, Muranga tui Selika Building hakuhi na Gitugi House kungethera Kiriaini Stage, Wagigi turi Rise and Shine kurigania na Wamakomi Corner House Mwemuto Road, Kiambu turi Biashara Street
Street, Muthua House. Thika ni Sawa House, first floor, room number 11. Githunguri B turi Mwarimu House kurigania na Mukoe Funeral Home. Gatudu 3 ni Landmark Building, gorofa ya mbere, room A8. Ruiru Town Stage tui Devkesh House, ground floor, room 3. Naikuru ni Ereto Plaza, gorofa ya gatano, Safaricom Shop. Nyahururu Town turi Mima Center. Sagana turi Family Bank Building, basement, room 1. Kayu ka muigi gaka noko kayu gaku.
TK Karanja niguo ndeinaga nĩnginĩra mũthamaki yes ingĩina nyĩmbo cia Tony Young mũgithi kaza baadaye ni raina harĩa rĩrĩ kana mweri 3 etagwo Tony Young ule kijana rafiki yetu na harĩa your neighborhood there was that tattoo view yes you remember it the tattoo view ani asejirie ritwa ni asejirie mebadilisha majina sasa anda okurorera rĩrĩ ireto Black Rose Lounge Black Rose Lounge nikuo Tony Young agakorwo ndaririkana tariki 3 makona kairitu karia gakwenda gũgĩkarega karego MC gakenia akon kau Tony Young yes area Black Rose Lounge edomeona area etagwo tattoo view BTL hau na tutana matukuririkania kuria mwaito aria matindikitwo na magatorio ni ngaragu ati matirona gia kuria na o muthenya kwina marararira na magatindira ana no wega tunyitanire getha twota guteithiriria atumia aciana na andu akuru na aria othe matindikitwo ni ngaragu haha niho Kameme FM na Safari komokita na mubango uretwo pamoja tuungane na thĩinĩ wa mubango uyu wa pamoja tuungane and no tumire boga points cia guteithiriria ria mugumirwo ni ngaragu kira batara gwika no guthii thimu-ini yaku hinya star 126 hash ushoke ushagure pamoja tuungane urumirira makinya na thutha wira waku murito rege na rege ni wega guikara thi ugecokeria cia nuthu lita ni wega ugetia scratch card ni wa scratch kana o scratch card yo nigetha ucoke utume kodio hau ukumituma kuri 22110 na kenera Johia Senator no hokoro ri umwe wa ahotani atano aria mekwihotana shiringi milioni 2 na angi ngiri nyanya aria mekwihotana vouchers cia shiringi 1,500 mundu na angi 48 aria mekwihotana mweke wa kugacurithia micii yao na ungikorwo wi area ya gatito kuria mwena wa Nyeri no ngire kirabu gitagwo Stage Bar kana kigitagwo Steka Bar kana Jacaranda Bar kana Lagos Pub kana Tipsy Pub ona kana Mukidori Pub ririkana mawatho na mikana kuhuthika joindike ndiri mundu akinyite mbeke 18 na nywe njohi no vasiri na tukanywe njohi coke twarithie ngari anetha igiri kuna la ziada amna la ziada thank you no dwa gwitikira utorana hamwe na ithu kuma indo tombani na nginya rutatira tabarira Humuka muthenya wa umuthi ngwa muone kurathimene gwikagane kwetha wa ngoro mwiri oro ndumwe na meciria enda tucamanie muthenya wa rucio jitagwo Mansaimo jitagwo Kattaj raria thayo.